Tabarĩra ĩno ndĩagĩrĩire mũndũ wa thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 18. Ndakũgeithia mwĩreri wakwa ndĩna mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro nĩ ũtindĩtie thayũ na kũndũ kũrĩa guothe ũtindĩtie maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ atĩ wiki yaku nĩ gũtwarithĩtio wega. Ngwĩraga tũkũhoyagĩra ũgacĩre thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka nĩgetha twarĩkia gũtũngana nawe tũgatũnganaga wĩna thayũ na wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na rĩu Ngai nĩ atuĩke he mweke ũngĩ wa gũtũngana ũngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga kuma rĩu cienda wega thaa 4 tũgũtwarana wega hatarĩ na ma stress nginya tũrĩkĩrĩrie tabarĩra. Gakũnyita ũgeni nĩ Njĩtwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia studio cia Kameme TV ĩmwe kwa ĩmwe live. Ũguo nĩ kuga nĩ ũratwamũkĩra na njĩra njega. Na ikĩo ngwĩraga hingo ciothe twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga ũkahũrĩra andũ erĩ kana atatũ thimũ ũkamera nĩ twambĩrĩrie tabarĩra ya kwĩbanga. Nĩ ũru mũno andũ makaragia magatarwo na we ndũrohĩga. Arata aku nĩke mohĩge, partner waku nĩke ũhĩge, andũ arĩa mũthiaga kanitha nĩke mohĩge. Mahũrĩre thimũ warĩrie andũ erĩ kana atatũ nĩgetha mũkorwo tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Angĩkorwo wĩna mũthuri, mwena mũthuri waku. Angĩkorwo nĩ ũrabanga kũingĩra kĩhiko na mũndũ, wĩtĩkĩre gũkorwo mũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa kũingĩra kĩhiko-inĩ nake na muone tabarĩra mwĩ hamwe nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Tabarĩra ya kwĩbanga tugaga kĩmenyume ndatũraga nĩ twendaga kũigua woni waku na no tũkũhe mweke wa gũtwarĩria. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya nĩ fan page ya Kameme TV Kenya nĩ ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa Twitter, Instagram, YouTube na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra njega nigetha tukorwo tukinyitanĩra na njĩra njega no twandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182 nigetha tukorwo tũkĩaranĩria o wega. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtwĩra kaũndũ, angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda gũtwandĩkĩra, angĩkorwo hena maũndũ mangĩ ũngĩenda gũtwarĩria, nĩ tũgũkorwo tũgĩkwamũkĩra na njĩra ĩyo. Na ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC Official, nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu guothe na njĩra njega na tũgacokia ngatho cia mwanya. Tabarĩra ya kwĩbanga nĩ tabarĩra ĩthondekeirwo andũ agima, nĩkĩo tugaga twarĩkia kũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, ciana nĩ ciĩtĩkĩrio cithiĩ cigakome nĩ tondũ maũndũ marĩa tũkwaria gũkũ nĩ maũndũ marĩa maratũhutia in one way or the other, nĩgetha tabarĩra itũ tũhote kũmĩtwarithia na njĩra njega na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Finally, niĩ wĩra wakwa gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩndakũrora, nĩndakũrĩria ciũria na ũndũ ũngĩ njĩtĩkĩrĩtio gũikara haha nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ngaũbanga kĩmũhuko. Na ngakwĩra gũkũ kwĩna mbeca ngoragwo nengeretwo, na mbeca ici ngoragwo nengeretwo ti cia mũndũ o wothe. Number 2 nĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha ndũkaige hĩ atĩ andũ anyu a TV wĩra wanyu mokaga hau, kwĩna andũ mũkoragwo mũbangĩire mũhũrĩre thimũ, nĩgetha ndũgatuĩke tempted kuga atĩ anga ndagũikia handũ hatarĩ hega. We mbeca ici ti ciaku, no mbeca ici nĩ cia mũndũ. Kwĩna andũ metagwo ma die hard, andũ matoĩ kũhotwo nĩ takena, ndĩ ũmwe wao. Acio moyaga thimũ nĩgetha ndĩmahengere mbeca. Rĩu kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000 na kwĩna ũngĩ ngũhe ciringi 30,000. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill ũkwandĩka 91 91 55 account nĩ mwĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99, na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. O rĩngĩ wĩ hau na nĩ ũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko no wende ngũ boost in one way or the other, ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill kwandĩka 91 91 55 account name ũgekĩra Kameme, ũgekĩra ciringi 99. Kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000 na kwĩna ũngĩ ngũhe ciringi 30,000, andũ ta erĩ. Koguo ũrabatara gũkorwo ũikarĩte mĩtambo-inĩ nĩgetha ngũbange oro rĩu kĩmũhuko nĩgetha maũndũ maku mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Koguo we wĩtĩkĩtie mbeca cio ũrabatara kuoya thimũ yaku oro rĩngĩ, woe thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill kwandĩka 91 9155 account rimwikire Kameme, wikire ciringi 99. Agĩkorwo nĩũratũrora kũhetũkĩra Kameme TV, Facebook live na Ngũgĩ wa Karanja MC live, share the video, share the video. Wa share the video kanjĩra ngagũtambũra, wa share ũkanjĩra haha nĩgetha ngũtambũre na maũndũ mothe nĩmegũkorwo me mega. Koguo thiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩtwandĩkĩra hau ũguo, na nĩtũgũcokia ngatho cia mwanya mũno tũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga na tũgakena mũno. Nyandĩkĩra hau ũguo na hatarĩ nganja no ngũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩthoma message yaku. Rĩngĩ wĩratũra kũhetũkĩra Facebook live, click the share button na wa share ũkanjĩra haha nĩgetha tabarĩra ya kwĩbanga ĩthiĩ na mbere na gũkũra, tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ mũno ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Sasa tuende kazi, karibuni sana. Asante. Muthenya wa Sunday, muthenya ũkorwo na maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ngũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra kuoneka. Nĩ njũrĩ mwe chamu nĩ atũguthũkagĩra o rĩrĩa enda rĩngĩ ta rĩu ũguo agatwetha ũguo, but tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. By the way, we nĩ ũra reduce karĩ kĩũ karĩ kĩhingo gĩa kũritũhĩra mwana witũ. Wow. Hey, tũhe ũhoro witũ. Hey, nĩ thengiũ mũno. Is what we call formula. Tuko na formula ya kuhakikisha nĩ tũrarora na already nĩ tũ improve it. Nĩ tukorwo na product ĩtagwo Link Blood Detox. Ĩyo nĩ ya kuhakikisha nĩ tũrathambia thakame itũ, na ũmenye maũndũ maya to gũthambia, nĩ nginya kuhakikisha mwĩrĩ itũ nĩ ta rĩu nĩ ũkorete nĩ ũndũ wa economy ũrĩa ĩhana, mũndũ ũracĩvaga ndagĩka 20 rĩu aracĩva ndagĩka 5, ũkongera ndagĩka icio ingĩ kũrora kana nĩ agũteithĩka ũguo, agakorwo na fatigue, no nĩ gũgũteithĩrĩria ũhoro wa gũ keep your system active. Na no tũkĩrĩ na package cia gũcirim ũguo, nĩcio ndĩrageria ona nĩ gũgĩ confirm nĩguo matigakĩnjũri why you. Na nĩ ma nĩ ũracirimu gĩtũgeithie ndagĩtarĩ. Yes, kwa marĩtwa njĩtagwo ndagĩtarĩ Chris Oboi kuma kũrĩa Health Link, na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũkorwo ngĩelcome gũkũ, na njĩre mũthikĩrĩria wakwa, mwĩroreri witũ, atĩ is very beautiful gũkorwo rĩrĩa ũgũkorwo kĩhiko-inĩ ũrathiĩ gũtarwo. Ndũgetĩkĩre gũtarwo wĩika nĩkĩ nũ kũĩ mũgĩ makĩria, ũcoke ũkore rĩu pace ĩrĩa ũrathiaga nayo nĩho watiga mũtumia, ũkona mũtumia waku nĩambia gũkũnogia mũno. Ũguo nĩ wega mũthikĩrĩri mwĩ nake, na ũngĩkorwo wĩna girlfriend kana boyfriend ũrenda kũ date na we nĩ ũrona gwĩbanga nĩguo mũkorwo on the same pace, nĩguo mũtikarigagwo atĩ ĩ nĩkĩ ũyũ ndĩramũtigĩte na ũrimũ na thikũ ici nĩ acenjia ũrĩmwe ũguo. Ũgakoraga ai anga tũtiratwara, ũkambia gũ substitute, ũkambia gũcaria ũngĩ, no ta rĩngĩ no chance ĩyo wamũimire ya gũkorwo akĩrorera gwĩbanga hamwe. So it's a good program na nĩ njũĩ onao no magũteithĩka. Ona maybe ũrĩa tũkwĩra andũ arĩa maratwĩrorera nĩ atĩ wona mũthuri waku agĩũka na new style, ti gwakahiki arathire, nĩ kwĩbanga eroreire. Ĩ ndũgakĩmũhare, ndũgakĩmũhare. Karibu sana, Pastor Sue. Thank you very much. Tũgeithie. Ndĩrenda gũcokeria ngatho mũthikĩrĩria witũ wothe wa Kameme kwĩbanga. Thank you very much nĩ gũtũhe chance ĩno hamwe na Chamo nĩgetha tũke tũtarane, na wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ maũndũ marĩa tũkũigua ũmũthĩ nĩ tũkũma put into practice nĩgetha ihiko citũ na family citũ irũgame. Ndĩrenda kuga atĩa? Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mũndũ wendete knowledge, ũguo ndagĩtarĩ auga, na mũngĩkorwo mwĩ mũthuri na mũtumia na mwĩtĩkĩre gũtarwo na kuonererio njĩra ya kĩhiko, kĩhiko nĩ kĩgĩaga cama na gĩkahũtha na ũgakora mũtũrĩre wanyu wĩna cama. Na koguo nĩ ngenete mũno nĩ gũkorwo kũndũ gũkũ. Ndĩretĩkia nĩ tũkũgĩa na show njega mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha maũndũ maitũ magĩre na nĩgetha tũgĩe na ihiko ciĩna hinya. Mwathani amũrathime. Thank you so much, Pastor Ndegwa Bull. Karibu sana. Thank you very much. Yes. Ya ni ndukireke nyambe ndimugeithie inyuĩ ndĩrona. Wageithie kadi. Ndigakĩgeithia arĩa me kũraihu ndĩmũhĩtũke. Nĩ ndagĩkena na njoke ngeithie mwĩroreri witũ kũrĩa arĩ, arĩa me online, arĩa me gũkũ mĩtambo-inĩ. Njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwathani, ndĩ Amen. mũtungatĩri na ndĩ mũtarani na ndĩ mũthuri na ndĩ ithe wa twana, na hunjagĩria mwena wa Ruiru na kanitha wĩtagwo Jesus Elevation Center, no ngĩkoragwo o kũndũ guothe, ona online nĩ ũkũnyona. Njokerie Ngai ngatho nĩ mweke ũyũ na ngũnyite ũgeni, na o toguo waigua twambĩrĩria rĩ, nĩ ihinda nginya ex waku ĩkorwo nĩ mũndũ mwahĩtania na nĩ ũiguaga no wende ciugo ũngĩenda aigue rĩngĩ agĩe na ũgĩ rĩ, mũtũmĩre karinki gaka. Aingĩ matenda ex mateithĩke. Mũtũmĩre tu ahota kuona maũndũ maya agĩcenjie rĩngĩ. You don't know, in the future mwahota gũgagĩcemania rĩngĩ rĩu agĩkũra kũrĩte meciria. No tuge maandĩko maugaga thĩinĩ wa Thimo 24 verse 3 atĩ naguo mũciĩ wakagwo na njĩra ya ũgĩ. Mũciĩ twarĩkanĩire haha, Ngũgĩ wa Karanja, mũciĩ ndwakagwo na hips na flat tummy, mũciĩ wakagwo na njĩra ya ũgĩ. So na tũkaga haha nĩgetha tũgayane kĩrĩa Ngai ekĩte thĩinĩ witũ. Na experience ĩrĩa twĩ nayo, ona irathi iria twanaingĩra tũkagĩa na maũndũ tũmenyete, tũkaha nĩgetha tũgane na inyuĩ. Koguo wĩtĩkĩre gũshare message ĩno. Ngeithie mũtumia wakwa, ngĩone gwa kũinũka ndigakĩhingĩrĩrio mathaa ma ũtukũ nĩ andũ manangeithi, etagwo Pauline, na twana twitũ. Na ũnjĩtĩkĩrie nyambe ndehe ngeithi cia my father, akoragwo kũndũ gwĩtagwo na Rumoro, etagwo Mr Karingithi. Na ira he mũtungatĩri ũrahũrire, ũrahũrĩire thimũ, wĩtagwo Reverend Jane wa ACK Mwĩcwĩri. Aranjĩra niĩ ndakua mũthuri haha ĩ, anjĩra niĩ njĩtagwo ithe wa Pastor Ndegwa Mburu ũrĩa ũkaga TV-inĩ. Na rĩu Mũrũguo egũkũ agĩtotora. Rĩu andũ a gwitũ kũrĩa na Rumoro na mũtungatĩri Reverend Jane wa ACK kũrĩa Mwĩcwĩri nĩkuo aranjĩrire akoragwo. Mwamũkĩre ngeithi o ũguo ũrerirwo, ndũnahenio, ndĩ mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime na nĩndacokia ngatho. No mwĩre ti recorded, wĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Thank Mũthĩ you. nĩ mweri 22. Thank you. Asante sana, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Wĩ ũrathiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtwĩra, nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe tũka gũkũ nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩria maũndũ marĩa mangĩtũteithĩrĩria mũtũrĩre witũ improve kĩhiko-inĩ na mĩtũrĩre itũ, maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. Na ngwĩciria nĩ wona we have a very wonderful team arĩa megũkorwo magĩtũteithia. No nĩ wega ngũrikanie tũgĩthiĩ na mbere na gũbanga, angĩkorwo nĩ ũratũra kũhetũkĩra Facebook live, tafadhali share the video, share the video, nĩgetha tũkinyĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ tũgũcokia ngatho wa share, ũkanjĩra na ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. No wega ngũririkanie atĩ ndĩna tũbeca nengeretwo haha, ngũkũnengera thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, na mbeca ici ti cia mũndũ oro wothe. Nĩ njugaga ũguo wĩ hau na nĩ ũigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na wende tũkũ boost in one way or the other, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu. We thimũ yaku, thiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 91 91 55, account nĩ wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99, na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. Ũrĩngĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwa Mpesa. Wathiĩ kwa Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 91 91 55, account nĩ wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. Hatarĩ nganja kwĩna mũrũngũ wa ciringi 300,000, na kwĩna mũrũngũ wa ciringi ngiri 300,000, na ũngĩ ndĩmũhe ciringi 30,000. O ũrĩa tũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ nĩ ngũthoma message ici inyuĩ arĩa mũranyandĩkĩra thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno ũgĩthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kĩrĩa gĩatũma ũgwete ex theke nĩ tondũ wa rĩrĩ, ex aingĩ mũno, andũ arĩa mahikĩte thĩinĩ wa kĩhiko nĩ macokagĩra ex yao mũno maita maingĩ. Na he hena mũirĩtu ndekire rũgano, she's HIV positive, na hĩndĩ araimĩririe arambia kwaria akĩgĩa nĩ HIV positive, haragire na mũndũ ũramũteithia, amwĩra, ĩhĩ, tondũ ndaigua wĩ HIV positive rĩ, kaita ngĩkũrĩha ũthiĩ ũgwetie ex yakwa. So kĩrĩa gĩatũma njigue ũkiuga atĩ ex yaku, atĩ mũndũ ere ex yake merorere rĩ, so the bitterness ĩno ndũ tũkoragwo twĩ nayo, do you think bitterness ĩrĩa ũkiuma relationship thĩinĩ ĩrĩa ũrĩa wa break wa heart breakirwo, ũke thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ kĩngĩ, no ĩtũme kĩhiko gĩaku kĩage gũthiĩ na mbere? Actually twambĩrĩrie hau, tugaga atĩrĩrĩ, andũ amwe ona loneliness ĩrĩa makoragwo nayo ti loneliness per se, nĩ kũnyotera kwendwo. Actually andũ aingĩ maraingĩra wendo-inĩ matiraingĩra nĩ ũndũ wa kwenda kwendwo, nĩ ũndũ wa kwenda kĩhiko kana nĩ vision, tondũ tugaga ũkĩingĩra ũgĩthiĩ kũhikĩra mũndũ rĩ, mũndũrũme ahikagĩrwo nĩ ũndũ wa kĩoneki. Ndũhikagĩra mũndũ nĩ ũndũ wa nderu ta ici ciakwa na muscles, atĩ nĩ ũndũ wa six pack. Ũhikagĩra mũndũ tondũ ena kĩoneki na ũkamũrora ũkaigua mũndũ ũyũ kũrĩa nyendaga gũthiĩ rĩ, na tugaga gĩtũmi kĩa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ndarora he mũndũ ũyũ rĩ, twanyitana, gĩtũmi kĩa Ngai rĩ no kĩhinge. Na nĩkĩo twĩraga andũ to kũhikania mũciare, tondũ ona gũtirĩ ng'ombe ĩkaga ũhiki na ng'ombe nĩ ciaraga. Ndũngĩhikania tu ũhike na ũhikanie nĩ ũndũ wa gũciara, because even animals are giving birth without weddings. Ona mate Ona kwĩna andũ angĩ maragĩa ciana matahikĩte. Yes, koguo ndũngĩhika tu nĩ ũndũ wa gũciara, na no nginya ũmenye gĩtũmi gĩa gũkĩhikania. No tũcoke hau thutha wa gweta, na nĩ njĩraga andũ aingĩ ũguo mũno, in the real sense nĩ andũ anini mũno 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 mũno, ngwĩciria Pastor Sue arĩ ũmwe wao, arĩa macemanirie na makĩhikĩra their first love. It is true. Kũringana na history By ĩrĩa the way, tũheaga. he's my first love. It Nĩ is andũ true. Nĩ andũ anini mũno. It is true. Niĩ ona twĩ na ndagĩtarĩ ndikuga ũhoro wake, no nguga hakwa. Ona Niĩ ndagĩtarĩ ndũrabatara gũtinda ũkĩrwo ũhoro wake. Rĩu ngũgĩ tũtikwenda kwaria first Andũ kana arĩa akuĩ second. twĩ ũhoro rĩu kwanja ona atarĩ kũirwo ũrairwo. Ĩĩ, onaga tũraumio rĩu rĩ. Andũ aingĩ Aingĩ tũthiĩte rũgendo nĩ acha. Tũngĩtarĩrwo rĩ. Inyuĩ rĩ, inyuĩ ona nĩ arĩa wĩ mũhunjia uga atĩ ti mũndũ wĩna kĩgiria, arĩa mararĩ na kĩgiria twaheanĩte 21 days nĩ mohithanio. Ĩ tondũ rĩu gũkĩrĩ andũ angĩ mangĩgĩcomoka na maũndũ mangĩ. No nĩ atĩrĩ, andũ aingĩ arĩa maratwĩrorera maingagĩra thĩinĩ wa ihiko with unclosed business, with unfinished business. No ũcio ũkoragwo wĩ thĩna mũnene mũno, na tondũ mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa gĩkeno gĩa kĩhiko, mũndũ aingagĩra wĩna rĩciria atĩrĩrĩ, ũrĩa ndahĩtĩirio nĩ ng'ania rĩ, ũrĩa ndahĩtĩirio nĩ mburu rĩ, twacemania na ndagĩtarĩ rĩ, wamũrora, tondũ ũkĩenda mũndũ he kaũndũ gakũhenagia nĩ mũraika. Rĩu wacemania nake nĩ ũrotiganire na ngoma, rĩu nĩ wona mũraika rĩu he kaũndũ Rĩu. Ona nĩ ũinaga atĩ niĩ ndigacoka Misiri rĩngĩ. Ũinũkĩte ngima kwa Waing'a. Reke ngwĩre. Rĩu rĩu rĩndĩ gwathiĩ gwa ithe wa Waing'a. Rĩu mũndũ aingĩra rĩ, ndagĩtarĩ rĩ, when you get an unmet expectation, mũndũ ambagia gwĩka comparison, tondũ andũ aingĩ ndauga matikorwo mahingĩte. Ti andũ aingĩ mahingaga kamũrango karĩa. Actually, andũ aingĩ kĩrĩa mekaga rĩ, nĩ ndũĩ kuga nĩ mwanegenania na mũndũ, it doesn't mean nĩ mwahinga cira kana nĩ mwahinga relationship ĩyo. Mwahĩtania tondũ he kaũndũ mũtakũiguithanagia. Ũgeciria wathiĩ wakora mũndũ ũngĩ rĩ, nĩ ũgũkora maybe mũndũ ũcio rĩ ena e mwega gũkĩra ũrĩa. Now what you do, he mũini hũthagĩra hingo ciothe ndoka gũkũ, wetagwo the late wa Njaro. Ngĩthikie rwĩmbo rũrĩa ainagĩra, ainaga korwo nĩ ndaina, aheanaga karũgano ka ndaina, ĩ korwo nĩ ndaina nĩ ingĩraga igakinya nda. No rĩu aranjia ndaheanaga mũkĩambanĩrĩria, aheanaga later. Koguo andũ aingĩ mathiaga na mĩrigo, tũciĩtaga baggages. Andũ mathiaga na mĩrigo makuĩte, tondũ rĩu ũreciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wathiĩ gũcemania nake nĩ agũkwaũra mĩrigo. No njĩre andũ, tiga Jesu ũngĩkwaũra mĩrigo, Gũtirĩ. ũrĩa ũngĩ ũroka nĩ gũkuongerera ĩngĩ agũkũingĩrĩra. Wow, that's I am telling powerful. you for sure. Niĩ njĩraga mũndũ, work out on your baggages, work out on your bitterness. Wambe, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkũninĩra bitterness. Mũndũ athiaga, mũthiaga gũcemania na mũndũ ũninĩte bitterness. Wenda bitterness ĩthire, thiĩ counseling kana ũthiĩ kanitha, kana akorwo irarĩ maroho magucanĩtie, ũthiĩ deliverance ũgaragario, kana ũhũrwo ikobi. Nĩ gwĩ kũndũ nginya andũ mahũrwo makobi. Wahũrwo ikobi rĩu, warekererio, wakorwo wĩ mũndũ mwega rĩ, now go and start a relationship. Tondũ andũ aingĩ marathiĩ magakora unmet expectation, ũkanjia gũcompare mũndũ ũyũ, ũkauga kaba ngome ĩrĩa ndoĩ gũkĩra ũyũ ndĩreciragia nĩ mũraika. And that is where the problem starts. Nĩ wamũblokete guothe, ũkanjia ta rĩu kũrĩ mũndũ ũratwĩrora nĩ arablokire, nĩ aranblokire ex, nĩ aramũblokire. No nĩ amenya kwĩna andũ maimaga nginya kĩhiko kĩrĩa arĩa agathiĩ kũrĩa ũkĩ na ex. Nĩ njũĩ andũ mekaga ũguo. Yes. Yes. Tondũ nĩ unmet niĩ harĩa nyonaga mũno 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 rĩ, na kĩrĩa kĩrarĩa tũkwambĩrĩria hau, ihiko nyingĩ from my side, it is unmet expectation na unrealistic expectations iria mũndũ athiaga nacio ngĩciria atĩrĩrĩ, ndathiĩ he mũndũ ũrĩa rĩ, nĩ akũndeithĩria. Na mũririkane kiugo kĩu, tiga Kristo, tondũ maandĩko nĩ very clear, ũkai inyuothe mwĩna mĩrigo mĩritũ. Ti mũtwarĩre boyfriend, ti mũtwarĩre girlfriend. Inyuĩ mwĩna mĩrigo mĩritũ, mũke nyambe ndĩmũhurũkie rĩu nĩgetha mũhote gũthiĩ na mbere. Koguo mĩrigo mĩritũ ndĩhurũkanagio nĩ boyfriend, ndĩhurũkane ona mũthuri ũcio ũragĩire, onake no kũhitha ambĩte kũhitha. Gũtirĩ mũndũ ũcomokaga na mĩrigo yothe, ũkaga ũtarĩ no ĩhithĩtwo na harĩa rĩrĩa ũkaingĩra, ũkahũrwo gĩkonia mũtwe. Reke ndagĩtarĩ, we according to your thinking rĩ, wĩciragia andũ magaga kuona gĩkeno thĩinĩ wa kĩhiko nĩkĩ? Challenges nĩ nyingĩ. One, o ta ũrĩa twĩrwo the bull, ũngĩrora history ya andũ rĩ, magĩthiĩ kĩhiko-inĩ rĩ, nĩ gũkorwo na maũndũ metagwo expectation, matanya. Secondly, nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo plan. Mũndũ nĩ mũndũ athiaga na matanya make na plan ciake na target. Gũtirĩ kĩndũ kĩritũ ta gũ set target, na ũraset target wĩna dependence ya mũndũ ũcio ũngĩ ũtoĩ ũhoti wake. Ĩyo nĩyo challenge nene. For instance, ta rĩu ũngĩkorwo atĩ nĩ watigĩte, na ici nĩ kesi tũkoretwo ho nyingĩ mũno, ũgatiga boyfriend yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũrakomboraga ngari agoka gũkuona. Oi, Ngai. Mũgathiĩ mũciĩ, nyũmba ĩrĩa ĩrakuonia nĩ nyũmba thaka biũ, kumbe nĩ ĩtagwo eh? Nĩ ANB. ANB. Airbnb. By the way, Mũkenina. tigũtinia rĩ, tigũtinia rĩ, hena mũthuri ũrahikanĩtie gĩcagi. Ahikania gĩcagi rĩ, agetha mũhiki ũngĩ, akamwĩra nĩ single, atua kũmũinũkia akamũinũkagia Airbnb atĩ nĩkuo gwake. Ona kwĩna Thiĩ na mbica. mbere. So ũngĩkora history ĩyo rĩ, mũndũ ũcio ndangĩkũheni makĩria ma mĩeri 2. Ũguo nĩ agũkwĩra rĩu rĩ, niĩ harĩa ndĩrarutaga wĩra, ngari ĩrarĩ ya kambuni nĩ ũyũ. Baby, nĩ tũgũikara gũkũ ma? Hĩndĩ ĩyo ma wĩna ihu Ngai. Ya mĩeri Na mũgwanja. wĩna ihu. Nĩ tũgũikara gũkũ ĩna ma? Na iti tũrore future itũ. Ũkauma hau. Ũgĩthiĩ kũnina mwaka rĩ, ũkaigua mũndũ ũcio ena ciana na family. Ũkamba ũkahũrwo nĩ shock. So, bitterness ĩyo ya kwambia hau, gũtirĩ hĩndĩ ũga trust mũthuri o wothe. Nginya no ambagie kũgĩa guoya wa baba wanyu. Ũkagĩa guoya nginya wa relatives aku, waigua mũndũ akwĩra atĩ he handũ. So you find that that bitterness alone nĩ ĩroraga ihiko nyingĩ. For instance, ũngĩũka mũndũ ũcio ũke akwĩre atĩ rĩu nĩ twauma kanyũmba gaka nĩ tũthiĩ nyũmba ĩngĩ rĩ, ũgĩaga nginya guoya. Ũngĩ ũrakora andũ mena phobia ya development kana growth. Mũndũ ena kĩphobia. Phobia nĩ guoya. No phobia rĩ, yũkaga rĩrĩa ũngĩkorwo na history kana ũngĩkorwo na a situation ĩrĩa yakorwo before kana past. Ũguo nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo thaa ici wĩna history atĩ we nĩ ũrĩ wahenio kana nĩ ũrĩ wekwo ũru nĩ mũndũ, kaũndũ ka phobia kaguoya karĩa nĩ gakoragwo thĩinĩ waku. Na nĩkĩo ũrakora andũ aingĩ makiuga atĩrĩrĩ, men are dog. No men are dog rĩ, ti men, is the past ya history yake aramĩrelate na present ya thaa ici, akona angĩkorwo mbere noguo aheniri, wa kerĩ nĩguo ahenia, no ũcio ũngĩ njetereire atagũka kũhenia. So you find that that people are not able to move on, and this is the truth. Not moving on is an agony. Ũrĩtũraga na thĩna, ũrĩtũraga na thĩna. Nĩkĩ? Tondũ ũrĩkoragwo hingo ciothe in a doubt mood. Ta rĩu werwo atĩrĩrĩ, "Hey, baby, nĩ ngwendete," ũkambi gwĩka mathabu, "Ĩ, arenda Rĩrĩa kũngomba ndaiguĩte kana kiugo kĩu. Arenda gũbangĩra atĩ nĩ kaũndũ karĩkũ gakĩnako?" Ehe. So this person doesn't believe there is a genuine love. No mũndũ ũyũ araga gwĩtĩkia there is a genuine love nĩkĩ? Tondũ wa history na past yake na kwaga kũheal. Ũguo nĩ kuga atĩa? Andũ aingĩ thaa ici marriages iria ciĩho, na mostly these one come to the women, atumia aingĩ nĩ maraga gũkorwo makĩ-maintain ihiko. For which reason? Nĩ gũkorwo family ciao, mamu wao nĩ ahũragwo kana baba wao akoragwo drunkard. Ũguo nginya oka gũkũ ena kĩndũ gĩtagwo preparation ya reaction, geria ũnyue njohi wone ngĩgũtiga. Ũguo mũndũ ũcio ona nĩ ariuga atĩ niĩ ndatigire mũthuri wakwa tondũ nĩ ambire kũnyua, anyuire cuba cigana ona ndoka e mũrĩbi, no kũigua ndaigua harubu ya pombe. Nĩkĩ? Tondũ ena guoya Wa wa njohi baba wao agĩka. ũrĩa atũraga ahũragwo. Ũguo mũndũ era ũyũ mũndũ aroka na kĩndũ gĩtagwo counter attack, geria ndĩbange. Good. Reke njĩtĩkanie na ndagĩtarĩ, tondũ rĩ, tarĩu niĩ personally rĩ, niĩ ndinyuaga njohi. Na ti kuga atĩ ndingĩmĩnyua. Atĩ tondũ ndĩ mũno Ndĩngĩitwo hau. Ndinyuaga, no kĩrĩa gĩtũmaga nyue nĩ kũroku ndarokire ndaigua story atĩ baba witũ nĩonaga mbeca nyingĩ, ngeci ko ndanyuaga rĩ, nĩ tũngĩrĩ maica mangĩ better. Nĩ ma. Ndahũrĩra stopper hau ona ngĩnyua ĩrĩkũ. So Wow. Rĩu ũguo rĩ, whatever ndagĩtarĩ aroiga rĩ, nĩ ũhoro wa ma. No amba ũnyitĩrĩre oro hau, twambe tũthiĩ mburĩki hanini, nyambe heane mbeca. Pastor Sue, tũkwenda kũigua thoughts ciaku atĩrĩ, tũraheana opportunity nĩkĩ nĩkĩ, tondũ ndingĩ mũno tugaga kĩhiko nĩ kĩega rĩ, na kĩhiko gĩkĩ gĩakiriĩtirwo nĩ Kristo we mwene rĩ, kaya tũkĩĩtĩire kĩũndũ gĩtarĩ kĩega, nĩ ndĩrenda tũhe anja ĩyo. Tondũ ona nĩtwĩrega nĩ njĩra ya gũkwĩra mũthenya ũngĩ ũrĩa ũikarire gĩtĩ kĩu, ona Gen Z maraigaga ona matiĩtigĩrĩte bũrũbũrũ, kĩhiko nokĩo. Na hena rĩrĩ, ona tũgĩthiĩ mburĩki rĩ, hena mentality ĩkoretwo ĩkoragwo kuo na thĩinĩ wa icagi-inĩ, atĩ mũirĩtu angĩcoka kwao, ona angĩkorwo nĩ kũragwo ũroragwo, aciari mamũtindĩkagĩrĩria, coka. Coka. Ũgaikare kũu Nĩ ũgeri ũguo. Rĩngĩ. Nĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. No njĩtĩkĩria ngũhe mbeca, nĩ gũkũhe ciringi 300,000. No ũkorwo ũratwĩrorera ũcokete thĩ kĩmũhuko na ndũrĩ na mbeca, na rĩngĩ no ngũhe mbeca hwainĩ ũmũthĩ nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga maũndũ maku mothe magĩrĩre. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, we thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill, wandĩke 91 91 55, account rĩmwe ĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo, wĩkĩre okay wĩ hau, na no wende ngũhe ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũrabatara kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa Paybill. Wathiĩ gwa Paybill, wandĩke 91 91 55, account rĩmwe ĩkĩre Kameme. Warĩkia gwĩkĩra Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, gũka gũkũnengera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000. Twambe tũkirie hanini tu, nĩ tũgũcokereria. Ũrerorera Kameme TV. Hii September endelea kufurahia na Star Times. Renew your subscription today to enjoy top entertainment, lots of fun and adventures on our kiddie channels. Wow, that's amazing! Let your favorite stars make your heart flutter on our world-class telenovelas. You are my baby. Unmissable football action on the Saudi League, Carabao Cup, La Liga, and the Bundesliga. This is absolutely wonderful! Renew your subscription today to enjoy top entertainment, music, movies, documentaries, and lifestyle across our fantastic channels. Download Star Times on app today to never miss a moment. Star Times, enjoy digital life. Kiumia mweri 29 Septemba, Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Martin Janet nĩ tũrakũrehera mega kĩgoco macinani live 2024 o hamwe na mahoya ma kũhoera ciana rĩrĩ ireharĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia kũhinga mwaka nĩ kũrĩa Ruiru Stadium. Oho no tũkahoya kũhukia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ na mĩtino ya barabara. Martin Janet nĩ agakũngũĩra nyĩmbo igĩrĩ njerũ mũthenya ũyũ. Ndungata cia Ngai matongoretio nĩ Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria a bũrũri nĩ magekinyia igongona rĩrĩ. Nĩ Sunday ya rwĩmbo tu na gũthaitha Ngai ndũkanatĩre. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ 1:30 nginya 3:00 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Amu nĩ ũrĩtũtwara mĩtambo-inĩ ũtegũtwĩra ndeto ciguĩke ciora ihiko cihana. Nĩ tũgũkoragwo tũgĩteithia ndagĩtarĩ maũndũ marĩa acoke iguĩke gwake nĩ Chamu nĩ andũ arĩ nĩ arĩtwĩtĩria. Aca Chamu rĩ, nĩ ndeto athikĩrĩria ciagĩra ahihinya atakũmenya. Chamu nĩ ũrĩtwanĩka. Wega witũ maũndũ mothe tũkoragwo tũkĩaria maũndũ oro wega. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe nĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩ tũkenaga mũno oro mũthenya wa Sunday tondũ wa mweke ũcio tũheaga tũke gwaku mũciĩ hwaĩ-inĩ. Nĩ imagine andũ maratwĩra mekwo mũciĩ. Tũgetĩkĩra gũka gwaku mũciĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ merĩ kana matatũ tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Rĩu kwĩna mũndũ ngũhe mbeca oro rĩu ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga ciringi 300,000. We woire thimũ yaku wathiĩ kwĩ M-Pesa, wathi kwa M-Pesa, wathi gwa paybill, wathi gwa paybill wandĩka 91 91 55 account rĩmwe ĩkĩra Kameme, wekĩra ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wekĩra okay. Wĩ hau ũguo nĩguo nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na no wende tũkũ boost na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, we thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathi gwa paybill wandĩke 91 91 55 account rĩmwe ĩkĩre Kameme, warĩkia gwĩkĩra Kameme wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Nĩgetha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kũnengera ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 na kwĩna ũngĩ kuoya ciringi 130,000. Ta rĩu ndakwamba kũheana ciringi 30,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Chamo tuko na yeye? Okay, keheana ciringi 30,000 kwĩ mũndũ wĩtagwo Purity Nyawĩra. Purity, Ũhoro waku? Ndĩ mwega mũno, ũhoro waku ĩ? Ndĩ mwega mũno. Ona niĩ ndirĩ na ũru ĩ. Ĩĩ. No tũhoreire ĩ. Ehe. Tũraiga andũ mahutie maũndũ mothe no matigakĩhutie kĩrĩma. Nĩguo. Rĩu ndagwĩta na ihenya ĩ. Ĩĩ. Tondũ hena tũbeca ndaheo kuma kwa Dumu na Roto. Nĩguo. Ciringi 30,000 nderwo ngũikĩrie ĩ. Nĩ ngũthakĩte. Nĩgetha nawe ũkĩigue wĩca. Ũraria ũhoreire ĩ. Nĩ tondũ wakora ngĩenda kũhoya rĩu ngome. Ĩĩ. Ĩni. Mũndũ waku e hau kana ndigane na ndeto icio? Aca ndeto icio ndũngĩtigana nacio tondũ nĩ ngũkĩgeretie ĩ. Ĩĩ. Ũragĩtigana nacio atĩa? Ĩ mũndũ nĩ ũrĩ? Ĩ? Mũndũ nĩ ũrĩ? Mũndũ nĩ ndĩ. Eh, nĩ ũrĩ mũthuri? Bwana ni Yesu. Eh, Bwana ni Yesu. Gĩikare na Jesu ĩ. Ĩĩ. No korwo nĩ arĩtũtũma. Ĩ ma biũ ndũngĩmenya. Congratulations 30,000 nĩ mbeca ciaku. Thengiũ mũno. Asante sana, thank you. Rothiĩ na mbere na ũkĩhoere ũkĩhoya ĩ. Ĩĩ. Wĩre Ngai nĩ ndĩramũbatara he handũ ngwamĩte oke angwamũre. Ona niĩ hau angwamũra nĩ ngũgwĩtanĩra. Na ũngĩkaigua mũndũrũme akiuga ũguo menya nĩ mbia. Aya, thengiũ mũno. Asante sana, thank you. Purity Nyawira, congratulations. Ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi ngiri na ingĩ ciringi ngiri magana 30,000. Rĩu ngũka kũheana ciringi 300,000. Ũrĩ o hau, o ũnjĩndoreire, ĩtĩkĩra gwĩka oro ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha ũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa ngũka kũnengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Woe thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa, wathiĩ kwa Mpesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill kwandĩka 91 91 55 na ũngĩrora TV-inĩ yaku nĩ ĩkĩrĩirwo hau account wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay hatarĩ nganja thutha wa kahinda gatarĩ kũnene ngũkũhe ciringi ngiri magana mau tũtanathiĩ kũnene mũno. Nĩ wega ngũmenyithia atĩ Dhahabu Land Limited rĩu marakũngũĩra mĩaka 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gũkorwo makĩendia mĩgũnda. O rĩngĩ Dhahabu Land Limited nĩ marakorwo magĩkũngũĩra mĩaka 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gũkorwo makĩendia mũgũnda. Na njĩra ĩmwe ya gũkũngũĩra nĩ makũreheire kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Sherehekea na Dhahabu, kĩrĩa maragĩta already Sherehekea na Dhahabu, kũrĩa ũkwĩhotanĩra either ngari mũthemba wa Probox, Toyota Fielder kana Mazda Demio. Mena ngari mĩhĩrĩga ĩtatũ gũkorwo ũkĩhotanĩra. Koguo kũrĩ customers ao na ũrĩa ũngĩenda gũkorwo akĩjoin thĩinĩ wa Dhahabu Land Limited, no wĩhotanĩre kĩndũ gĩtagwo Probox kana Toyota Fielder kana Mazda Demio. Nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩtagwo Sherekea na Dhahabu, warĩha mburoti yaku o harĩ ciringi 10,000 ũkaheo tigiti ĩmwe. O harĩ ciringi 10,000 ũkaheo tigiti ĩmwe, no ũkaingĩra thĩinĩ wa draw. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũrathiĩ na mbere either kũrĩha mbeca, ũrathiĩ na mbere na kũrĩha either mburoti woira nĩ kũrora kũrĩha ũrarĩha, o warĩha 10,000 ũkaheo tigiti ĩmwe. Kana we waremirwo nĩ kũrĩha mburoti na nĩ ũkoretwo wĩna thirĩ waku kuma kwa Dhahabu Land Limited, warĩha o 10,000 ũkaheo tigiti. Ũguo no kuge atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũragũra tigiti nyingĩ, ta rĩu kwa mũhiano ciringi 100,000 nĩ tigiti 10, we ũngĩenda kũgũra mburoti onawe ũratwĩrorera, no ũkũingĩra thĩinĩ wa draw ĩno nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. O ũrĩa ũrarĩha mbeca nyingĩ mũno, noguo wĩna mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Sherekea na Dhahabu ĩrathiĩ nginya tarĩki 30 mweri wa Novemba mwaka ũyũ. Mwago makĩria nĩ atĩ no wĩhotanĩre tigiti yaku na mwendwa waku gũthiĩ mwena wa Masai Mara kana gũthiĩ gwĩthamba na macumbĩ kũrĩa mwena wa Diani, kũhetũkĩra na Dhahabu Land Limited. O mũthenya oro mũthenya nĩ ũraheo airtime kana ũkaheo shopping voucher nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩhotana ihoto iheo nyingĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩ ũgĩthiĩ na mbere na gweterera draw ĩrĩa ya mũico, kwĩna iheo nyingĩ mũno cigũthiĩ na mbere gũkorwo cigĩũka na we no ũkorwo wĩ mũhotani wacio. Ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, ũhũre thimũ 0707 177 177. O rĩngĩ nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, ũrabatara kũhũra thimũ 0707 177 177. Ĩka mĩtũkĩ wĩingĩre thĩinĩ wa Sherekea na Dhahabu nĩgetha tũgũikie mbere maũndũ maku makorwo me mega. Njĩtĩkĩrie tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra, ngorwo ngĩtambũra andũ maigana ũna maratwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Thank you. Mũndũ wĩtagwo Faiza wĩ kũrĩa mwena wa Smek Rehabilitation Center. Thank you ngĩtheniria andũ othe maratwĩrorera. Mũndũ wĩtagwo Gacoka mena mũtumia waku wĩtagwo Wambũi kũrĩa mwena wa Kabunge Escarpment. Thank you so much, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ mwageithio nĩ mũthikabu wĩtagwo Bishop James Kamura. Nĩ bishop ũrĩa twarĩ nake kũrĩa gwitũ mũciĩ. My bishop, thank you bishop, nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ na ũkaiga ndakaiga ndĩmũnengere ngeithi ciake. Mheshimiwa wĩtagwo Grace City MCA wa kũrĩa gwĩtagwo Kanyanya-inĩ, onake twarĩ nake kũrĩa, nĩiga mwĩtĩkĩre kwamũkĩra ngeithi ciake. Ona ni personal no ngwenda kũmũcokeria ngatho Wow. nĩ tondũ ũrĩa mwĩtĩkĩrie ndagĩtarĩ gwĩtĩkĩra gũka kũrĩa gwitũ mũciĩ na gwĩtĩkĩra gũtũnyitĩrĩra. Andũ acio nĩ macoketie ngatho nĩ tondũ wa ũguo mwĩtĩkĩrie na makĩmuona. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya. Amen. Na no ngwenda kwĩ mweke njokerie ngatho cibũ witũ twaima kũu ũguo nĩ arucire sister yake na sister yake twarĩ nake kĩhingũro kĩu kĩa nyũmba na tũramũhurũkirie Tuesday. Na cibũ witũ nĩ ũkũnjĩrĩte cibũ Kamau wa mamu nĩ kwĩra njokerie ngatho rĩrĩa maramũnyitĩrĩire thĩinĩ wa kahinda kau mũrarĩ kĩeha na maithori. Poleni sana, Ngai witũ nĩ egũthiĩ na mbere gũkorwo akĩmũmĩrĩria na akĩmwĩka wega mahinda-inĩ marĩa mothe mũgũthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩthiĩ na njĩra njega. Reke tũcokere thĩinĩ wa program na wega ndĩmwĩre twĩ kũrĩa mũciĩ kwĩna mũtumia ndĩrĩ nĩ tũkũmwakĩra mũciĩ. Mũciĩ wake already nĩ ũrĩkire, nĩ ũrarĩkire mũthenya wa ira, koguo no gũthiĩ tũgũthiĩ tũũhingũre nĩgetha mũtumia ũcio agĩe na mũciĩ. Na kwĩna ũngĩ rĩu na kwĩna ũngĩ tũgwakĩra rĩu tũgathiĩ kũhingũra igĩrĩ mburu. Nĩgũkũhe ũhoro ũcio nĩkĩ gĩtũmĩte hiko ithũke na tũhe ũhoro. Wow, maũndũ nĩ maingĩ na ndĩrenda gũcokeria ngatho Pastor Bull na ndagĩtarĩ nĩ maria maũndũ ma bata mũno. Unmet expectation na hope ma nĩ mũroya notes. Ũngĩtonya kĩhiko na nĩ ũrona maũndũ marĩa watanyaga ndũraheo, maũndũ macio no marehe thĩna. Ndagĩtarĩ nĩ agweta ũndũ wa bata mũno. Ũngĩkorwo wĩna trauma atĩ ũndũ wekĩkire tene, either ũgĩkwo nĩ baba wanyu kana ũgĩkwo nĩ former boyfriend, then ũndũ ũcio no ũkũ affect in your present marriage. And I'm so surprised, how can you both of you, ũyũ nĩ anjĩrĩte tene, we nĩ wanjĩra mũnene was my first love. How did you know that? Nĩ tũrĩ andũ a roho. I don't have any other man I loved. Tũreka tũria mũnene kana Ngai. we mwena wake arauga Ũcio no nginya korwo nĩ ahĩtũkĩrĩte handũ. Mũnene nĩ twĩ mũndũ na ndiũ cha mũno kĩo ũregaga kũiga mũnene haha Nĩoke, nake aragia. He's a very, very powerful Nĩoke man. aragio nake oro haha Ĩni. ta rĩu nĩ angĩaiga kaũndũ auge no korwo warĩ wa mĩrongo ta rĩu kwĩna andũ mangĩ ta ithuĩ na ngui tũngĩgweta haha. Aca, ndũkanyingĩrie ndũkanyingĩrie maũndũ-inĩ Ũguo, gweta maku. ndagĩtarĩ. Ĩ, gweta ndagĩtarĩ, niĩ ndĩ mũtungatĩri. Ndũkanyingĩrie maũndũ-inĩ ta macio niĩ. Wow. Gweta ndagĩtarĩ Niĩ kana ndikĩrĩ chamu. niĩ mũgĩ na ndikĩrĩ mũkĩgui no nĩ nyonaga. Karibu Wow, sana. ndĩrenda kuga he maũndũ maingĩ mũno mathũkagia kĩhiko na makarũgamia kĩhiko. No tũngĩrora Bible-inĩ kuma kĩambĩrĩria, ũndũ the first mistake ĩrĩa yatonyire thĩinĩ wa kĩhiko kĩa Adam na Eve, na ngwĩciria that is the same mistake ĩkoragwo na athuri na atumia, the spirit of independency, kũigua atĩrĩrĩ, I can do marriage without a man, I can do marriage without my wife. That spirit nĩyo yathũkirie Adam na Eve, tondũ how could Eve, Bible yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ maririe na nyoka mũno. Ta imagine nyoka yaririe mũtumia aririe nyoka yaririe 44 words. Maririe 44 words na Adamu arĩ hau. How come nĩ aririe mũno na nyoka na ndaroria mũthuri ũyũ, mũndũ ũyũ tũraria nake maũndũ maya arahe rĩ nĩmo Ngai akwĩrĩte? The spirit of independence, kũigua atĩrĩ, I don't need a man, I don't need a woman to make it in marriage. Ũndũ ũcio nĩ ũthũkagia family mũno. That mentality ti ya ti ya ũngai, nĩ roho waku wa gũthũkia family, tondũ mũthuri na mũtumia nĩ marabatara mamenye we need to depend on each other, tondũ he maũndũ marĩa strong thĩinĩ wa mũthuri waku na he maũndũ marĩa weak thĩinĩ wa mũthuri waku na vice versa, na kwoguo that complementation is very important. Kĩndũ kĩngĩ nyonaga gĩgĩthũkia kĩrĩa kĩhiko nĩ irresponsibility. Rĩrĩa watuĩka irresponsible, especially men, nĩ gũkoragwo na atumia but especially men, ndũrenda kũmenya kana mũtumia ena kaũndũ ũrabatara ũmenye, ũkam in onakorwo nĩ kũmũhe consolation. Atumia nĩ makoragwo emotional na sometimes ona atumia mathĩna mao nĩ rĩrĩ nĩ attention makoragwo makĩenda mũno kuma kwĩ mũthuri, na mũthuri nĩ arabatara rĩrĩ wakinya mũciĩ rĩ ambĩra wĩige thimũ ũmũrie atĩrĩrĩ, he kaũndũ kwendaga kũnjĩra. Just do it intentionally, tondũ that's the nature of a woman. He kaũndũ enda ĩni ta rĩu ira rĩ ũragĩũkire wĩ mũcerere ya ndũnakĩnjũria nĩ ona, ona ngari nĩ ĩrathũkĩte nĩ ndĩrarĩ na accident. Ũmũtarĩrie. Atumia ũngĩaga kũmatarĩria gaps ciothe iria ũtigaga maihũragia maũndũ mao. Tondũ nobody is your mind reader. Koguo ũhoro wa communication nĩguo tũrenda kwaria, nĩguo tũthiĩte rĩu. Lack of proper communication thĩinĩ wa family nĩ ĩrehage ngũĩ na ruo rũingĩ mũno. Rĩrĩa ndeka maũndũ na mũnene ndaramenya, nake mũthuri wakwa ageka maũndũ na niĩ ndiramenya, communication is very important. To nginya ũripoti maũndũ mothe, no heka weakness nyonete gakoragwo na arũme othe, kana wĩ mũndũ mũthuri nĩ mũhonoku kana ti mũhonoku, na atumia tũkũrwo andũ aya matingĩcenjia. Ũhoro waku kũbangaga na mũthuri kaũndũ nĩguo nyonete mũkabanga kaũndũ wega biũ na mũthuri waku, rũciũ nĩ tũgeka kaũndũ 1 2 3 things, tume hau anga tũcere kũ, ũcoke wone kĩroko nĩ gĩoka. Nĩ anjia maũndũ make na ndĩraririkana nĩ egũkwĩrĩte. I think that's a part twagĩrĩirwo nĩ kũ accept tũrĩ atumia, tondũ nĩ ĩrehage ngũĩ mũno thĩinĩ wa family. Si jana tulisema tunaenda kuona mathĩ, sasa umebadilisha na hujaniambia. Ti maũndũ mothe mũthuri eraga mũtumia, na nĩ nature ya mũndũ mũrũme. Why? Mũnene nĩ andarĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tũngĩkabanga ũndũ nawe na tũgwĩka rũciũ, wone ũndũ ũcio ũtinekĩka, ndabangũra plan ĩrĩa tũrarĩ nayo in my mind, nyonaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe ndĩreka mũthenya ũcio gũtirĩ handũ ũrokĩra. So nyonaga hatirĩ bata wa kũhũrĩra thimũ ngũkanje. We wona ndĩ maũndũ-inĩ maku ndĩrakũhũrĩra thimũ na tũkugĩte tũrauma thaa 2, ũmenye plan nĩ ĩcenjirie. Na koguo nĩ kũgĩa na thĩna mũno na tumia. Atumia marehage ngũĩ kuga ira nĩ tũrabangĩte nĩ tũgũthiĩ kuona ciana, nĩ tũgũthiĩ kuona mami, nĩ ũrabangũranirie na ndũnanjĩra. Please, nĩ arũme othe makoragwo mahana ũguo. You might not get details from men, tondũ arũme matiũmbĩtwo mena details cia gũtwĩraga maũndũ mothe. So that's something I wanted to correct women, tondũ mathĩna maingĩ ona kĩrehage looks nginya wakora hwainĩ mũtumia ndarenda gwĩkwo atĩ tondũ ndenerwo. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, gũthiĩ kwa mami wanyu na gũthiĩ kuona ciana na gwĩkana kũrokanĩra kũ? Hatirĩ handũ. Gũtirĩ handũ irahanaine. Ke mwana. Mũthuri rĩ, akene. Mpatie haki yake, tondũ ona ũkĩheo haki yake, ũkĩmũhe haki yake, ona haki yaku no ĩreka atĩa? No. No ĩraingĩrana. Hau nĩ handũ ndĩrenda gũ-correct atumia, tondũ nĩ tũkoragwo na mindset ya kwenda kũ uniform kĩndũ gĩothe. Mũthuri ndombĩtwo ũguo nĩ Ngai, na rekei twĩtĩkĩre marĩa werwo cokeria ngatho, marĩa ũkũigua na thimũ, menya nĩ gũcenjirie ũkebanga. Tondũ rĩu ĩ, andũ aya tũgũtũra tũnegenaga nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũnini, tondũ ona ũngĩũria mũthuri na mũtumia kĩrĩa mahĩtania, most of the times matihotaga gũgũtarĩria, tondũ nĩ tũmaũndũ twa wana. Nĩkĩ? Because hena mũndũ wĩna expectation atĩ twa wacenjia fulani plan ya plan ya tũrarĩ nayo, no nginya ũnjĩre. Gũtithiaga ũguo thĩinĩ wa kĩhiko. Na ũndũ ũcio nĩ ũndeithĩtie mũno gũikara na at peace na mũthuri wakwa. Ni tũngĩbanga ũndũ kũbangũranio na nĩ tũkwĩbangĩte, nginya ciana ngathambia na tũkebanga, nyone nĩ gwakinya thaa 4, thaa 5, njĩra ciana, "Wacha niwaambie tujipange, daddy amekuwa busy. Mahali atatupata tutaingia kwa plani yake." No kandi kũmũrehera thĩna, "Ĩ we ũthiaga maũndũ maku ũkariganwo nĩ maũndũ ma cirika, we ndũririkanaga nĩ maũndũ ma cirika, no makwa nĩ ũriganĩirwo." Nege rĩu nĩ ndatirigire ndekaga ũguo rĩu ndĩ mũnini kĩhiko-inĩ. Mĩaka ĩno twĩ nayo ke tũheane thayũ. Ona mũtige save energy ona ya gwĩka energy maũndũ ona mangĩ. Energy number two thing, ũndũ ũngĩ ũrehete thĩna mũno mũno nĩ unforgiveness. Ndĩrakwĩra gũtirĩ andũ makoragwo na unforgiveness ta athuri na atumia kĩhiko-inĩ. Ĩ wanjĩkire, ĩ waugire, ũgakora ũraruta maũndũ ma 2015, 2019, 2020, 2023, 2024. My dear, kĩhiko, if you cannot forgive your partner, kĩu kĩhiko gĩtingĩrũgama. Kĩrĩa gĩtũragia mũthuri na mũtumia thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kuohanĩra maita maingĩ. Oto na Jesu nĩ augĩte in the book of Matthew nĩ 19, 18, 18 21, akiuga atĩrĩrĩ, wagĩrĩirwo nĩ kuohera mũndũ waku 70 times 7 times. Do you know what is that? After every 4 seconds wagĩrĩirwo nĩ kuohera mũthuri waku na mũtumia waku. 4 seconds, 4 seconds, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩgũturithia ngoro ta mũtumia waku na gũtirĩ mũndũ ũngĩgũturithia ngoro ta mũthuri waku. Waga kũmuohera, ndakwĩra kĩu kĩhiko nĩ gĩkũritũha, na kĩritũha maũndũ mothe, communication ĩgacenjia, muonere waku ũgacenjia, ningĩ moka sex nĩ mathogothanio, nĩ ta gwĩkana for the sake of it, kuru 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 kuru, ona gũtirĩ ũhoro. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ mũreka mũkarĩkia wega nĩ ũndũ wa unforgiveness. So for no nginya twĩtĩkĩre ma mũndũ wothe ũrathikĩrĩria, learn to forgive your husband and your wife and wĩke atĩa? Open an account ya mũthuri waku na mũtumia waku, ũkadepositaga forgiveness thĩinĩ wa account ĩyo, nĩgetha mũthenya ũrĩa akũhĩtĩria no kũ withdraw ũkamwohera, tondũ ũyũ nĩwe ithe wa ciana ciaku, ũyũ nĩwe nyina wa ciana ciaku, na Ngai nĩ amũnyitanithĩtie. Na ti kuga atĩ gũtigakoragwo na maũndũ ma gũtũma na mũthuri na mũtumia mage kũiguithania, no no nginya thĩinĩ waku ũtue gũtirĩ ũndũ mũtumia wakwa akanjĩka as long as gũtirĩ kuma nja, as long as mahĩtia ti kuma na nja. Maya mangĩ no tuohanĩre, maya mangĩ no twĩte mũndũ ũngĩ atwarĩrĩrie, nĩgetha tũkĩmenye atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire mũnene agĩthiĩ na nja, kana nĩkĩ kĩratũmire Susan aume na nja. Rĩu hau no mwĩte mũndũ wa gatatũ. No maũndũ maya mangĩ ma kĩhiko, it is a matter of forgiving one another unconditionally, unconditionally. Na no akũhĩtĩria kĩroko, acokere rĩngĩ hwainĩ, tondũ nĩ mũndũ. Learn to forgive, please, brethren. Please, husbands and wife, learn to forgive. O ũrĩa wohagĩra ciana ciaku, ohera mũtumia waku, ohera mũthuri waku. So that's one of the things iratũma ihiko ciage cama, tondũ tũraũririkanaga tũmaũndũ tũingĩ. Another thing very, very, very important na twagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, mwĩtĩkio wa mũthuri waku ĩ Igũrũ rĩ kĩhiko nĩ ũrĩkũ na wĩtĩkio wa mũtumia waku nĩ ũrĩkũ? Na nĩkĩo Bible yugĩte we must handle one another with knowledge, tondũ he mũtumia wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ gũ provide. No agerie kũmwĩra aca, ona karĩa wĩnako no ũmũhũre njeki, ũkona ndarenda. Rĩu mind yake rĩ, areretwo atĩa? Tondũ maũndũ macio mokaga na kũrera, kũrera mũrerere waku, tondũ akorwo ndarerirwo nĩ mami na nĩwe warĩhaga school fees, ageka maũndũ mothe, ũkoraga ona wahika mũthuri aga gwĩka kaũndũ nĩ wĩkire, not knowing rĩrĩa wa play role ya mũthuri wamũtũma atuĩke irresponsible. So nĩ kũrabatara twaranĩrie. Angĩkorwo nĩ niĩ ndĩna mbeca nyingĩ rĩ, nake mũnene ena tũbeca tũnini rĩ, nĩ atĩa ingĩmũ support? Ti atĩa, ti kũmũhe. You don't give a man, you can only support what he has. It is important we know that you cannot give a man. In fact, the first time when Eve gave Adam, akiheana, that's when sin and death entered into this world. As long as Adam arĩ the provider, there was no sin in this world. So mutumia Ũguo nĩ ũhoro- ta kuga atĩa na Gĩkũyũ? Mentality nĩ kuga atĩrĩ, no nginya tũkorwo na mentality ya rĩrĩ, rĩrĩa niĩ ndĩrateithia mũthuri kĩmbia rĩ, ti kũmũteithia, nĩ gũ support. Atumia arĩa rĩrĩ, ũmenye kwĩna atumia rĩngĩ makoragwo we nĩwe wĩkaga kila kitu gwake, tondũ menye kwĩna rĩngĩ mũno me thĩinĩ wa kĩhiko, athuri no gũcomoka acomokaga rũcinĩ, agacoka goka hwainĩ gwĩtia irio. Now that is hau hena thĩna, tondũ no nginya a husband no nginya akorwo na responsibility ciake. No anyita ta rĩu ũhoro wa responsibility nĩ kĩ? Rent ke mũthuri arĩhe, ona akorwo akoragwo na nke, tuge mũikaraga nyũmba ya 10,000 na wĩra wake ũrarehe, let's say, 7,000, nĩ arute 3,000, nake mama akĩongere kĩrĩa enakĩo, akorwo enakĩo. Na angĩkorwo mũtirĩ rĩ, ethaiga kanyũmba kanini for the time being, karĩa gekũmũigana, karĩa mũthuri atekũ strain wĩka atĩa kũrĩha. So no nginya tũmenye responsibilities cia mũthuri na responsibilities cia mũtumia. Njugaga atĩrĩrĩ, na mũthuri mũthikĩrĩrie, angĩkorwo mũtumia waku nĩwe wĩna mbia this particular season, mũhũthĩre we mbia icio enacio, ũmwarĩrie wega, ũmwarĩrie wega, agũkombere, in quotes. Na Agũkombere. wĩnyihie wathĩke. Na wĩnyihie, wĩnyihie, woe advantage ya mũtumia ũyũ wĩna mbia, wĩke kaũndũ karĩa we wendaga ta mũthuri. Nĩwanyita? No make sure nĩ wacokia, tondũ cia mũtumia ũgatũra ũririkanagio, ĩĩ nĩ ndagũkombeire, ĩĩ nĩ rĩa mbia thareka inũka rĩ, mũcokerie, mwĩre na nĩ wandeithirie mũno, na tondũ nĩ ũndeithagia, Ona gũcokia nyita ici. ciothe rĩ, cokia ũkamwĩra, "Ndagũcokeirie ciothe." Ĩĩ, nĩ kwendekaga ndũkere mũtumia nĩ kũmũhoya atĩ ta ngombera. Ũngĩhũthĩra kiugo kĩu gĩa gũkomba, ũcoke wage gũgacokia, mũciĩ ũtikagĩa na, tondũ mũtumia nĩ etĩkagia ciugo cia mũthuri mũno. So njugaga atĩa? If the wife nĩwe stable financially, mũthuri ũkĩrĩ na vision ya kĩrĩa wendaga gwĩka, nĩ mechanic wendaga kũruta, nĩ umba, ndũhũthĩre mama kahinda gaka, nĩgetha rĩrĩ kĩhiko gĩkĩ kĩrũgame, tondũ rĩrĩa gũtarĩ na mbia, mbia nĩ iplayaga part nene Nĩ mũno. Tũgũcoka hau nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũkũhota kũ jumpstart ya athuri aya maikaraga they do nothing thĩinĩ wa kĩhiko, tũkũhota kũmateithia atĩa? Na nĩ njũĩ ngacokia ngatho cia mwanya arĩa mũrathiĩ na mbere kũmũgitũra. Nĩ Kenya Bed marikana Pastor Sue atĩ kwĩna mũndũ ngũhe ciringi 300,000, 300,000. We ũrathiĩ na mbere kũrwo gwitũrora, ndĩrakũnengera mbeca, ndĩnacio haha, no kũnengera ngũkũnengera. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu: woe thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa paybill. Wathiĩ gwa paybill, wandĩke 91 91 55, account wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ũguo, wĩkĩre okay. Wĩ hau nĩ ũrabatara 300,000. Nĩguo nĩ ũcokete thĩ, ũrabatara kuoya thimũ yaku, ũthiĩ kwĩ Mpesa. Wathiĩ kwĩ Mpesa, ũthiĩ gwa paybill, wandĩke 91 91 55, account wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99, njuke ngũnengere mbeca. Nĩ mwageithio nĩ mheshimiwa wa kũrĩa Juja, mheshimiwa George Koimburi. Nĩ amũgeithia mũno. Ah, ũkĩgeithĩtio nĩ mheshimiwa no kũigua wega. Mheshimiwa, thank you so much gũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩrora na kwĩbanga. Thank you. Nĩ mwageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Franklin Wambugu, nĩ mũmũĩ? Wow, Mũthoni wa ĩĩ, nĩ mohoro. mũno. For a long time. Yes. Thank you so much. Ah, nĩ tũgacokia ngatho. Reke tũcoke kũrĩ we atĩrĩrĩ, we Mburu, kwĩna mũtumia ũratwĩrora kona ũrĩa tũraigua ũhoro wĩgiĩ kĩhiko na mũtumia abatiĩ gũ support, na ndoria kĩũria kĩu Pastor Sue. No rĩu rĩ, mũndũrũme ũyũ okagĩra agathiĩ mũng'etho kũrĩa kabunge, agacoka agoka hwainĩ gwĩti, na atumia aingĩ mũno manyitĩrĩire hiko nyingĩ mũno, tondũ athuri rĩmwe nĩ twatuĩkire irresponsible. Tũgwĩka atĩa? Ah, rĩu mũtumia ũcio no Mwathani amũiguĩrĩire tha, tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũrũme ũtarutaga wĩra. Nĩ ma. Definition ya gĩtĩo kĩa mũndũrũme nĩ work, tondũ Ngai omba mũndũrũme ndambire, ona ndambire kũmwĩra ũhoro wa worship. Actually, Ngai ndambire kwaria ũhoro wa worship. Amwĩrire, ndakũrathima ũrorage mũgũnda ũyũ, ũrutagĩre wĩra. Na ũcoke ũciarane. Actually Ngai agĩcoka gũtũhe ũhoro wa worship, atũheire na hau tũthiangĩte. Kĩrĩa ambire kũnengera mũndũrũme wothe nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩra. Ona ti mũtumia. Ona ti mũtumia. Nĩ wĩra. Ngai mũndũrũme ũngĩ, mũndũrũme ũngĩenda gũtua mũndũrũme kĩndũ gĩa tũhũ rĩ, mũime wĩra. Ũngĩenda gũtũma mũndũrũme atuĩke kitubure, nĩ eherie mentality na wĩra ti ũrĩa atĩ ũheagwo na kũu wandĩkagwo, tondũ kũrĩ mũndũ auga atĩ niĩ nĩ kuma ndabutwo, kuma wabutwo kaĩ waciarĩirwo kũu, angĩkorwo nginya kũrĩa ũciarĩirwo nĩ umaga rĩ. Wĩra nĩ we meciria maku meuria atĩrĩrĩ, as a man, what can I do with my hands and with my mind? Nĩ atĩ ingĩka nĩgetha family yakwa ndĩgaikare ũguo. Ngwĩraga andũ atĩrĩ, Ngai ũrĩa tũtungataga etagwo Ngai wa move, tondũ na statement ĩyo nĩ iguĩkire na thĩna nginya kanitha. Ndera atĩ ndera andũ atĩrĩ, ona akorwo tũrutĩtwo ũgĩkũyũ-inĩ na Bible-inĩ atĩ mũciari nĩ arĩ kĩrathimo, ti aciari othe me kĩrathimo. Kũrĩ mũciari tondũ onake background yake ndarĩ na kĩrathimo, ndangĩkũrathima, no Ngai akũiguĩrĩire na akũrathime. Now mũndũrũme ũyũ ũtararuta wĩra, ũtarasupport family yake, tondũ hena category igĩrĩ. He mũndũ ũtarasupport family yake tondũ nĩ kĩgũta, oyaga remote. Na ndĩmwĩre, rekei ndĩmwĩre, na nĩ no mwĩtĩkanie na niĩ, arũme arĩa igũta gwakinya nĩ gĩtanda. Agũthĩaga gũthĩa. Gũtirĩ wĩra ũngĩithagĩria. Ah. Ena njĩ yothe Nĩ akĩrĩ ta mbeca nayo. meragwo ci hau Ii, thĩinĩ. kwenda tarĩ maguta arekĩra akiugaga mbu, ona nĩwe ugagĩrĩria gũkĩra mũtumia. Oh my God. Ĩ, nĩ mekĩo mũno mũno mũno. Na atumia nĩ mamendete mũno. Nĩ arũme arĩa ũkoraga okĩra agathondeka ndwara, ndirauga nĩ ũru, agacoka gacuĩrĩ, ageka tũũndũ tũingĩ ũguo, na ndũĩ kũrĩa arutaga mbeca. Mũndũ andũ aya ũkoraga nĩ atheru na ndũĩ arutaga mbeca kũ. So rĩu nĩ ngoretwo ngĩigua atumia marĩ na thĩna ũcio mũno. Na ũmenye rĩu ũrĩa Pastor Sue agũtwĩraga, tondũ nĩ ciugo cia bata mũno. Gũtirĩ mũtumia ũngĩ ndũngĩhota kũhe mũndũ irio na ningĩ ũcio mũnengere keki hwaĩ-inĩ, atĩ no mũnengere atĩ wĩrutĩire. Kwanza agũkomere. Atĩ agũkomere. Agũkomere, agũthinagĩre gũgũkomera. Na mbeca gĩtanda ũgũrĩte na macuka ũgũrĩte, agũthinagĩre hau, ndũngĩhota, ndũngĩhota. Rĩu rĩ, niĩ nĩ ngwenda kwaria na arũme aya, ndĩmere mũndũ no nginya ambe arahũke, tondũ kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ kĩgũta, mũndũrũme kĩgũta. Acio nĩ arũme arĩa very makoretwo mena thĩna mũno, akaremwo nĩ gũkorwo akĩrũgama thĩinĩ wa mũciĩ wake. Na ndekenda kwĩra mũndũrũme nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩra, work, tondũ mũndũrũme no nginya akorwo akĩruta wĩra. Na njĩraga airĩtu, mũndũ akwĩra nĩ ndĩrakwenda baby, wĩna shape thaka, wĩ mwega, amba ũmwĩre atĩrĩrĩ, ũmũrie atĩrĩrĩ, no ũrutaga wĩra kũ? Mũndũ nĩkĩ wĩkaga? Wĩkaga atĩa? Angĩgakwĩra he kadiru etereire, mwarĩ wa ithe witũ, comoka, kuna kadiru, he kaũndũ njetereire, he ũndũ mheshimiwa Kaimbũri ndĩramũhũrire tũrarĩkanĩra nake. Angĩgakwĩra he kaũndũ marabanga na mheshimiwa Koimbũri, ti mheshimiwa Koimbũri wĩna thĩna, nĩwe wĩna thĩna, to mũndũ ona ĩkorwo ena mũbango mũnene, nĩ wagĩrĩire gũkora he handũ ndĩrendia gathoko, Thank he handũ you. ndwaraga nduthi, he handũ rũcinĩ he kũndũ ndĩrathiĩ ngarĩma. So number one nĩ mũndũrũme akorwo akĩruta wĩra, agĩe na mbia ciake. Arũme akerĩ mena thĩna, na nĩ tũkũmarĩria mũno haha, he message ndatũmĩrwo ngĩũka. Mũtumia anjĩra atĩrĩrĩ, niĩ mũthuri wakwa rĩ, mĩaka igana ũna nĩ acenjirie, tondũ twambanĩrĩirie thĩ hamwe na ngwĩciria ndagĩtarĩ nĩ agweta na Pastor Sue auga atĩrĩrĩ, mwatwarana na mũndũ rĩ, ũguo mũratwarana na mũndũ tondũ nĩ mwambanĩrĩirie harĩa rĩ, he handũ mũndũ akinyaga, tondũ mũndũ ndahana mũtĩ kana ihiga. People must change. Andũ nĩ macenjagia magatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Na nĩ njĩraga andũ, ũkaririkanaga mũndũ ũrĩa wahikĩra rĩ, arĩ face ithatũ, tugahe face ithatũ. Ũngĩnyona niĩ ndĩ mburu harĩ kĩrĩa we wecirĩria, ndũĩ mũndũ nĩ eciragĩria. Akũnyitĩre hau mburu nĩgetha rĩrĩ, ngwenda gũcoka nawe nĩgetha tũgĩcoka tũtarie face icio ithatũ tarĩ na ihenya. Wambe tũtĩkĩrie tũthiĩ mburĩki, nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ona Mũgĩkũyũ aigire atĩrĩrĩ, ona hena mũini etagwo Kariũki wa Kĩarũ taraigire atĩrĩrĩ, nyũmba ũtarĩhaga rĩ, mwanake tigana nayo. Ũguo ũrota kwĩra mũthuri, angĩkorwo gwaku gũtirĩ ũndũ wĩkaga, no ũkorwo hena ũngĩ ũrutaga wĩra. Ũgĩkona kana kahana ngũgĩ wa karanja. Ĩyo nyama ũkaga kũrĩa gwaku na ndũmenyaga ndũ ũgũraga. Utajua hujui siku moja. Na reke ngũhe mbeca nĩgetha rĩu we wĩ mũndũ, ona angĩkorwo ndũrĩ na mbeca cia kwambĩrĩria wĩra, gĩkũhe mbeca cia kwambĩrĩria wĩra, ũgĩthiĩ ũkĩrute wĩra. Ah, ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu, we thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill kwandĩka 91 91 55, account rĩmwe ĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Arĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre ũkĩ ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill, wathiĩ gwa paybill wandĩke 91 81 55, account rĩmwe ĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. No warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Ndĩraga mheshimiwa City wa MCA wa kũrĩa Kanyenyainĩ atũthondekere semina twambate kũu rũgongo tũrĩ ithuo. Mheshimiwa City ndũcokanĩrie atumia na andũ a gwaku Ĩni, moke ma tũke. ihiko ciagĩrwo magakĩhota gũgũthura wega. Ĩni. Twambate kũu rũgongo rũu ũguo na nĩngamũtwara. Ĩ. Nĩtũgoka. Na angĩkorwo ndũrĩ na- Nĩtũgoka. na angĩkorwo ndũrĩ na indo ithuĩ twĩ na indo. No no rĩ. Twambe twĩkĩrie oro hanini tu. Nĩtũgũcokeria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga njũke ngũhe mbeca. Ũrerorera Kameme TV. Kwĩragwo rwĩmbo nĩ ndawa ya mahĩndĩ. Ambia Bini Man mepata kuinua dancehall. Kameme TV twĩkũra tabarĩra ya Jumatatu Hashtag Afro Monday, hashtag Social Monday. Show me a jigger, let me see. Let me see, and let me see the woman that is with. Nĩguo wa kerĩ tũkĩrĩ na moko-inĩ ma nyene thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Wa gatatũ nĩ Reggae Kaboom. Wa kana TBT Thursday. Tuendelee ama tusiendelee? hashtag TBT Thursday. Naguo wa gatano tũgenekeria kiumia na Cocktail Friday. Tumekuja kuslide kwa weekend yako in style. Cemania na Wanjikũ James aka Gordon Pineapple mena Moch aka Kamasta nĩ Jumatatũ nginyagia wa gatano thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Kinini kibukuduku kamna kinini ki Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa bila shaka basi hadi kule upande wa Japana. Wakati huo huo, magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi zenyewe na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji, ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant, mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya, haya, kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Wai, cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Hii mtu nataka kuja kuuza uoga. Hii nakuja kuuzia nani uoga? Hii mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kamtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema ai, hey, mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa inya cia ũtukũ, narĩo mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa ikũmi cia hwaĩ-inĩ. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Nĩtũcokagia ngatho cia mwanya mũno na tũkoragwo nawe na mweke wa gũtwarĩria kũhetũkĩra Kameme TV Kenya, ĩyo nĩ Facebook, Ngũgĩ wa Karanja MC Official, nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo, na ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra. Ĩkorwo nĩ from Facebook Live, share the video, share the video, share the video. Tũkinyĩre andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Na ngwĩra wa share the video kanjĩra ngagũtambũra haha mĩtambo-inĩ na maũndũ mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ ngugĩte ngĩcokere kwĩra mũndũ gwa ciringi ngiri magana matatũ mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa M-Pesa, athi gwa Paybill, athi gwa Paybill andĩka 91 91 55 account name ekĩra Kameme ekĩra ciringi 99 nĩgetha ndĩmũnengere mbeca. No ũkorwo wĩ hau na nĩguo nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na nĩ ũkwenda tũgũtindĩke oro hanini tu nĩgetha tũgũikie mbere. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa, ũthi gwa Paybill, wathi gwa Paybill wandĩke 91 91 55 account name wĩkĩre Kameme wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Tafadhali chamu tunengere muhotani etagwo Teresia Njeri. Teresia, Ĩũ, wĩ mwega? Wega biũ. No ũkĩhoreire? Mũno. Waigua ũhoreire, kaĩ ũhoreirio nĩ maica? Ĩ ma maica mahoreretie kũhoreria. Ĩĩ. Matirenda itherũ. Tweciragia nĩ kwagĩrire no nĩ gwakĩnyitanire ĩ. Ĩ. No nake Ngai witũ nĩ no mwĩhokeku. Mũno. Bamĩrĩ yaku ĩhana atĩa? Ndĩna ũru ĩ sawa. Nginya baba? Baba nĩambĩte gũthiĩ hanini. Okay. Rĩu ndagwĩta na ihenya ĩ. Tondũ kwĩna andũ metagwo dhahabu ti dhahabu. Andũ metagwo ndumu na roto ĩ. Ĩ. Dhahabu mendagia mĩgũnda nĩ ngũkũhe ciao thutha-inĩ no ndumu na roto maiga atĩ we nĩwe mũhotani witũ ĩ. Ĩ. Wa ciringi 300,000. Wow, kaĩ ũcio nĩwe Ngai. Anga ũgũtinda ona ũgĩkĩra mũthuri ũcio ndeto to tũbeca ũkuoya we wĩbange onage ũgĩcaina na ndũramenya. Kana ndangĩmenya. Nĩguo hendaga, matukũ ici mũndũ arenda ũkebanga. Ingĩenda amenye. Eh. Ah. Arĩonaga o ũgĩcaina. Ĩ akarigwo nĩkĩ. Ah, ũka ũkora ĩ andũ a haru makoragwo mahana atĩa? Ũkamuona Nĩguo nĩwe. mendaga. Congratulations. Ĩ thank you, nĩ ndakena biũ. Thank you so much, asante sana. Ũcio etagwo Teresia Jerry nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000. Na ti kuga mbeca nĩ ndanina, ũngĩrora TV-inĩ yaku nĩ tũkwandĩkĩire hau mũtaratara atĩ ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu, woe thimũ yaku ũthiĩ kwĩ M-Pesa, wathiĩ kwĩ M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 55 account rĩmwe wĩkĩre kameme wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay, na hatarĩ nganja nĩ gũkorwo kũnengera mbeca ciaku thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Ũguo kũigua ngĩra mũhotani witũ wĩtagwo Teresia nĩ atĩ Dhahabu Land Limited rĩu nĩ marakũngũĩra mĩaka 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie wendia wa mĩgũnda. Na rĩu marakũmenyithia nĩ tondũ wa gũkorwo magĩkũngũĩra mĩaka ĩyo 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kwendia mĩgũnda. Rĩu nĩ mokĩte na kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Sherehekea na Dhahabu. Na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩrĩria we customer wa Dhahabu Limited ũkorwo ũkĩhotania iheo ngũrani ngũrani. Kwa mũhiano no wĩhotanĩre ngari ta Probox, na Toyota Fielder na Mazda Demio. O rĩngĩ no wĩhotanĩre Toyota Fielder na kĩndũ gĩtagwo Probox na Mazda Demio nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani wa Dhahabu Land Limited. Nĩgetha wĩingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ, o warĩha mburoti yaku ciringi 10,000 ũkaheo tigiti ĩmwe. O warĩha ciringi 10,000 ũkaheo tigiti ĩmwe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ũrathiĩ na mbere na kũrĩha kana we ũremereirwo nĩ kũrĩha mburoti yaku, rĩu wĩna mweke wa kũingĩra thĩinĩ wa draw, kana warĩ na thirĩ, kana we ũrenda gwĩka ũguo, o warĩha ciringi 10,000 ũkaingĩra thĩinĩ wa draw. Koguo nĩ kuga ũthiĩ ũkĩrĩhaga. We ũrenda kũgũra mburoti, onawe no ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Nĩ wega ngũmenyithia atĩrĩrĩ, o ũrĩa ũrarĩha mbeca nyingĩ noguo ũragĩa na mweke wa kwĩhotanĩra mbeca nyingĩ. Ũngĩrĩha 200,000 icio nĩ entry 20. Koguo o 10,000 draw, o 10,000 ciringi tigiti ĩmwe. Koguo tũrakũmenyithia tũgakwĩra nĩ atĩrĩrĩ, Sherehekea na Dhahabu ĩgathira tarĩki 30 mweri wa Novemba. Na mwago makĩria no wĩhotanĩre tigiti wa gũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Masai Mara na mwendwa waku, no ũthiĩ kũrĩa Diani mũgathiĩ mũgacerekea na mwendwa waku. Oro mũthenya oro mũthenya nĩ kũrĩkorwo kwĩna iheo ngũrani cirĩkorwo cikĩheanagwo. Kwa mũhiano no ũheo airtime kana shopping voucher. Nĩgetha ũingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara kũhũra thimũ 0707 177 177. O rĩngĩ Anina Dhahabu Land Limited kũhetũkĩra 0707 177 magũikie mbere maũndũ maku mothe mathiĩ na mbere gũkorwo makĩgacĩra. Nĩ wega ndambũre andũ maigana ũrĩa maratwĩrorera. Kamau wĩ kũrĩa mwena wa Vairoji, wĩ kũrĩa mwena wa Vairoji mwena mũtumia waku wĩtagwo Eunice, nĩ mũratwĩrora mũno tũgacokia ngatho cia mwanya mũciĩ ũkĩiga tũrũgamie mũciĩ. Nĩ ngũgwetete mũndũ wĩtagwo cibũ witũ Kamau wa mamu wĩ kũrĩa mwena wa Escarpment, thank you so much. Njeri wa Gathuri wĩ kũrĩa mwena wa Dubai, ngacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku. Na arĩa othe marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtwandĩkĩra, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu. Nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwandĩkĩra mũno. Ngura wa Thĩka wa mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Mũndũ wĩtagwo Bonwanu wĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ mũno, ngacokia ngatho. Joseph Mwathi Thuo wĩ kũrĩa mwena wa Kĩhoya, nĩ ũratwĩrora mũno, thank you. Bishop wa Mwea mĩtambo-inĩ mũno. Mũndũ wĩtagwo Gĩtau Mechanic wĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, kũrĩa mwena wa Gaturi, tũgeithanie. Elimo wa Gũthera, thank you. Na wa Pa wĩ kũrĩa mwena wa Banana, ngacokia ngatho. Na arĩa othe maratwendĩkĩra message, no ngũthiĩ na mbere gũkorwo ngĩthoma message yaku thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Wĩra twamũkĩra kũhetũkĩra mĩtambo-inĩ ya Facebook ĩmwe kwa ĩmwe, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, nĩ ngũthoma message yaku. Na o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũshare, thiĩ na mbere na gũshare na gũshare na gũshare, na nĩngũcokia ngatho. Karĩmi wa Thũgũnĩ wĩ mĩtambo-inĩ mũno, Pastor Ben wa Mĩgate nĩ aratwĩrorera mũno, thank you Pastor Ben wa Mĩgate. Wa Mũindũri wa Mũindũri, thank you nĩ gũkorwo wĩikarĩte mĩtambo-inĩ na arĩa othe maratũmenyithia. Shiko Saimo, nĩ thank you. Wa share, share the video, share the video. Na warĩkia gũshare tũgathiĩ na mbere. Ũkuga kwĩna maũndũ matatũ, kwĩna nĩ stages ũkuga cia mũndũrũme iria mũndũ abatiĩ ku understand. Na nĩcio andũ aingĩ matamenyaga na matahotaga gũciĩhũthĩra ũrĩa ciagĩrĩire. Tũkuga face ya mbere nĩ kĩrĩa we wĩciragĩria. Rĩrĩa ndonire mũtumia wakwa harĩa twacemanirie na gũkũ Dandora, rĩrĩa ndamuonire harĩa anyonire rĩ, harĩ kĩrĩa ecirĩirie. Ĩyo nĩ face by itself, ũrĩa wonaga mũndũ ũgecirĩria. No harĩa tugire dada nĩ aroraga mũndũ akona na ũyũ no atuĩke mũthuri wakwa, na mũndũ ũrĩa aroraga kairĩtu ũguo, kĩrĩa we ũroraga, tondũ o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa aroraga. Na atumia nĩ ndĩmeraga ithuĩ arũme, na nĩkĩo tumeraga mũikare mwĩ smart, onakorwo ũrateirwo hwaĩ ũrerwo you are good for nothing, please look good. Arũme ithuĩ tũtiroraga ngoro, aca, ithuĩ no Ngai ũroraga ngoro, ona meciria tũtiroraga, twambaga kuona kĩrĩa kĩroneka. Twambaga kũgucĩrĩrio kĩrĩa Ithuĩ package. Twambaga kĩrĩa tũrona, kĩrĩa tũrona. So ĩyo nĩ face ya mbere, kĩrĩa we wecirĩria, na nĩkĩo wonaga arũme, na nĩho rĩu ndĩrenda gũka. Kĩu wecirĩria, tondũ mũndũrũme akuona kĩndũ kĩ nguo-inĩ nĩ afantasaizaga maũndũ maingĩ mũno. Mũndũ nĩ eciragia, ona no mũndũrũme no aringithie ngari agĩciria nĩkĩ arona kĩu kĩhumbĩre. Mũndũ nĩ akwagĩcia maũndũ maingĩ. So that is a phase number one. Phase number one, number two is the reality. Na andũ mekũingĩra kĩhiko-inĩ rĩ, na airĩtu aingĩ arĩa maingagio box, ũgakora nĩ mũndũ nĩ akoma nake, augaga atĩrĩrĩ, na mimi siku alikuja kalala na mimi, alipotea, alitoroka. Na agakiuga atĩrĩrĩ, tondũ kĩrĩa ecirĩtie nĩ agũkora rĩ, akinya ho akoraga ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ thaa ici na ũrĩa gũgaikara rĩu nginya tene na kĩ tene na tene, agakora gũtirĩ kĩndũ special agwĩciragia gũkora. Na nĩkĩo andũ aingĩ nginya maingĩra ihiko-inĩ, ndagĩtarĩ, ũkoraga nĩ mambia kũnogania, tondũ ithuĩ arũme nĩ tũrĩ thĩna ũmwe wa kũboeka na ihenya. Arũme me thĩna wa na arũme aingĩ onao matiũĩ ũguo, tondũ ĩyo nĩ subconscious. Mũndũrũme angĩgũra ngari anine nayo mĩaka 2, ndũngĩkora mũndũrũme ũrauga 5 years down the line, ngari ĩno ndĩmĩendete ũrĩa ndamĩendete. The real sense nĩ mbeca atarĩ cia kũgũra ĩngĩ, tondũ he either maintains this one na ongerere ĩngĩ, kana endie agũre ĩngĩ. Ona mũndũrũme kũrĩa ikaraga, ũngĩanjia kũgĩa mbia ngũgĩ, ndingĩkora atĩ rĩrĩa wakona ngiri 50, rĩu wĩna ngiri 500 bengi and you are living in the same house, you cannot. No nginya ũcenjie. Rĩu face ĩno nĩyo ya reality. Mũndũrũme angĩkorwo gakari kana ona harĩa aigĩte kabiacara nĩ agũgatheremia, koguo angĩkorwo ahikĩtie mũtumia ũyũ, amũikĩtie mũnini, na rĩu nĩ anjia kuona mirioni, njĩra no ĩrĩ ĩmwe: you either maintain this one or you stay with this one and you buy another new one. Ĩĩ, nĩguo gũthiaga. You buy a new model. Ona nĩ ũkoraga mũndũ meuga biacara ĩno yagacĩra rĩ, ona ndagĩtarĩ haha no akwĩre onawe, tondũ ũkĩrwo ndagĩtarĩ, thibitarĩ ĩngĩgacĩra harĩa Kasarani rĩ, Nĩ ma. what do you do? Andũ arĩ muru mekaga atĩa? You open Nĩ thibitarĩ branches. ĩngĩ metagia. So and men are like that. Tiga rĩu mũndũ amenye, angĩona rĩu nĩ kũgacĩrire, nĩ kwaramire rĩ, nĩ ahingũra branches cia maũndũ ma Na wendo. branches nĩ njega mũno, nĩ iteithagia mũndũ in one way or the other. Nĩ tũgũka hau, Irehete thĩna branches. Ũcio nĩ mũrũgamo. Nĩ itũmaga ngari ikarĩre wega. Ũcio nĩ ũguo. mũrũgamo wa Ngũgĩ. Now kũrĩ phase ya reality nginya thĩinĩ wa every marriage. Nĩ kũrĩ stage ya reality. Reality nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũratũmaga njigue butterflies rĩ, nĩ agĩa mwana. Rĩu nĩ mwana ngwamba kũrora kana nĩ ngũigua butterflies kana mwana? Na ũkoraga arũme aingĩ mambagia kuma nja ya ihiko ciao mwana wa kerĩ mũno. Wa mbere nĩ excitement, tondũ ndũrĩ wona kana rĩ. Gakũhana. You see, Gakũhana. you see, it is shocking, but Ti atĩ ndũrĩ wona kana gakũhana gwaku nyũmba. Ndũrĩ wanyita kana gaku, Gwaku the nyũmba. experience. Twĩkuo. Now, ndũrĩ wanyita getanĩtio gaku rĩu. Ati nyinyi. Tuona tuo rĩu gaka nĩ karĩa ũrauga rĩu Na ge gaka. gwaku. Na ge gwaku. Na rĩu rĩ, ndũĩ tũu tũngĩ tũingĩ, ndũĩ tũkĩte twokire ikeno-inĩ, ndũĩ tũu tũngĩ twoka ikeno-inĩ. Actually ona ndwagĩire experience ya gũthiĩ gũkona, tondũ ndwendaga nyina wa ũyũ akuone, tondũ nĩ rĩu gaka nĩ karĩa wenyitĩra nginya nĩ wera mamu wanyu. Rĩu excitement, your mind is there. Rĩu tũraria rĩu, ĩno nĩ phase ya gatatũ. Now what you become. Tondũ twauga andũ matihana mahiga. Rĩu kana ka mbere nĩ karehaga excitement nene, na atumia aya mangĩtwĩra mwana wa kerĩ, hau nĩho mũthuri wake anjirie kũgĩa tũmũndũ na kũu. Ona he mũndũ ũranjĩrire, ndĩrarigwo what kind of a man, atĩ mũtumia ũcio aikarire one week in the hospital and the man did not come. Atuĩria ĩkora rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ ararĩ kwa mũhiki. Mũndũrũme ũcio ngiuga Mwathani tu aromũiguĩra tha, tondũ korwo nĩ niĩ ndorio, tũngĩmwĩta stadium tũmũhũre iboko atarĩ nguo, tondũ nĩ mũndũ mũru. So arũme aingĩ kana ga kerĩ nĩo makomambia, na ndakwĩra arũme maboagwo nĩ maũndũ maingĩ mũno, nginya mwana wake ndaiguirwo na mwanake ũngĩ akiuga we ndendete ciana. Nginya ona rĩu ona ũrĩa areyaririe ũyũ onake ti kuga nĩ arathũra mwana ũyũ, no rĩu the excitement ndĩrĩ ho. Ndĩrĩ ho. Na rĩu kĩrĩa kĩamũgucĩirie he mũtumia rĩ, nĩ kĩanjia kwaga, nĩ kwanjia kũingĩra kamũboeko keho, nĩ anjia kuona rĩu rĩ mũtumia warĩ na flat tummy rĩu ahana mheshimiwa. Tũthetha ndũgũ twakũroraga ũũ rĩu tũkomete ũũ tũrauga no mwathani Na nĩ twetereire. tũmaku. Rĩu kĩu eriragĩria rĩ, ũkanjia kwaga value yake he mũndũ Nĩndona. ũrĩkũ. Koguo face ĩno rĩu, ĩno nĩyo arũme aingĩ maingĩraga, makanjia kũboeka nĩ atumia ao, makanjia na ũmenye nao atumia aingĩ rĩ, which rĩu haha nĩ arũme magĩrĩire kũmenya ũguo rĩ, ũkanjia kuona mũtumia ũyũ ndarakũhe attention rĩngĩ, god forbid, nĩ arehe sister yake na karĩa. Na atumia mũtige mĩtugo ĩyo, atumia mũtige mĩtugo ĩyo. Tũtũ sister twanyu tũnini mũratũrehera gũkũ mũciĩ, inyuĩ nĩ inyuĩ Nĩ magerio. Mũrerũmithia ngui nũme, ngui njohe, mũrerũmithia ngui njohe. You bring your young sister na karametameta ũguo, na ũmenye to mũrĩ athaka memwe rĩ, mũndũ ũyũ maitho no manjia kuona atĩ kamũndũ ũguo kahĩtũka rĩ, nĩ mũndũ rũme mbere nĩ kuona mũndũ onaga, rĩu agacoka akarora. Kuona everybody can see, kũrora rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, hĩ, nĩ ndanjia gũ concentrate. Na ritho rĩtirĩ handabu. Na ritho rĩtirĩ mbathia. Rĩu ũgakora atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ anjia kuona haiya ĩkakora arehirwo kĩgũkũ, na tondũ mũtumia e busy akĩka atĩa, akĩnacha kana gaka, tondũ hau nĩho andũ aingĩ moranagĩrwo, ũkenjia kũnacha kana na ndagĩtarĩ tũrĩ o tũrĩ thutha wa hema uga atĩrĩrĩ, ũgakora rĩu mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ anjia gũkinya harĩa mũini ũraheanĩte ũhoro wa na haha, ndiũĩ kana nĩ Nyandarũa kana nĩ ha, wa Lucy ũrĩa weitire wĩrĩga kwĩita, na nĩ tũretha bamĩrĩ ĩyo na ngũgĩ ya Lucy. Ũcio ũkomete rungu rwa mũkorobia. Ĩĩ, tondũ harĩa nginya mũciĩ ndũrĩ waigua karwĩmbo kau nĩ ũrũ we Lucy ũcio weitire. Ũcio weitire. Etwo. Tondũ rĩu Lucy ũyũ rĩ ahanaga ũrĩa Pastor Tũheane Sue- pole citũ cia macakaya tondũ Ĩĩ, tũtiakĩrĩ gwagĩkua. Ĩĩ, arohurũka ũhoro nĩ ũrimũ wake, nĩ ũrimũ wake, tondũ ũrekĩita nĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ mũini ũcio augaga atĩrĩrĩ, Lucy ũyũ mũthuri atanona wĩra rĩ, ekaga ũrĩa ũrauga. She became the provider. She was not even the helper, she became the provider. Provider. Agĩteithia mũthuri nginya mũthuri ũcio akĩona wĩra. Na rĩu mũini ũcio agĩthiĩ na mbere na kũina akauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ thikagĩrĩria ndanaũthikĩrĩria rwĩmbo rũu tondũ nĩ rutanaga mũno, akauga rĩrĩa mũthuri onire wĩra rĩ, he maũndũ merĩ ekire. Kĩndũ kĩa mbere, akĩgĩa ngari, akĩanjia kũrumaga Lucy mbere ya ciana. Athuri angĩ ti kũhorera, nĩ kũhara. Athuri angĩ ona ti kĩndũ mangĩthũra kĩerũ, nĩ ũrĩa kuona kĩndũ kĩerũ kĩna goro ngũgĩ. Rĩu rĩ akĩanjia kũmwĩka matharo. Ĩno nĩ phase ya gatatũ ĩrĩa andũ aingĩ tũrĩ thĩinĩ wayo. Agacoka akauga atĩrĩ, na akĩanjia gũcera na hiki ya madaraka, tondũ nĩ ambie kuona kĩrathi. Tondũ rĩu rĩ, Kĩrathi gĩake. Lucy ũyũ weitire ndathondekaga njuĩrĩ. Aikari- E busy aikare mũno kũrĩa thĩ. agĩthomithia ciana. Lucy ũyũ athiaga na iratũ cia raba, no tũirĩtu kũrĩa rĩ tũrakinya na Na mĩkanya mĩkanye- na ũguo. mĩkanye. Wanjĩrire tugaga atĩa? Ngai kwaya tũkoragwo gũkũ studio nĩ monaga magĩthoma mohoro gũkũ. Ehe, atĩ tugaga atĩa? Ugaga tũkinya Joe kana ndi twanĩte na koguo gũkũ rĩ. Nake Lucy rĩ, harĩa mũthuri ũyũ agĩcoka hwainĩ rĩ, Lucy ndarĩ amenya mũthuri nĩ acenjirie. It is time to move, it is time to move. Before na tugũtinia, ndĩragũtinia rĩ, should we now then encourage mũtumia atĩrĩrĩ, mũthuri waku agĩkũrakũrania nake? That is the point, tondũ akwĩra atĩrĩ, phase ya gatatũ ya mũndũ wothe rĩ, nĩ kĩrĩa atuĩkaga. Tondũ niĩ ũrĩa ndarĩ mĩaka 10 ndiokaga TV-inĩ, I have become someone. Na no ũrona. Niĩ ndiarĩ ngari na he kaũndũ wa dada ndimenyaga nĩkĩ kĩndũ kĩraruruma nĩ kĩmakenagia mũno handũ arona ngari. We ndwaigua andũ anduthi ũrĩa marutĩte wĩra. Ĩĩ, Arĩa niĩ ndiũĩ maciraruruma. nĩkĩ wadada na mũrurumo he kaũndũ sexy mũiguaga kagucagia wadada mũno. Nginya Mũndũ e nduthi cina magũrũ. ngia ya thiri. Ĩĩ, mũndũ e rĩu rĩ, koguo rĩ, mũtumia nake rĩ, tiga gwetera mũthuri waku akũgucie. Wĩgucie. We wĩribaribe wa dada hwainĩ ngĩũka, tiga gũkorwo kũrĩa ngĩũkora nginya no kũ icagi-inĩ aranungo ng'ombe ũrĩa gũkamaga, na nĩ mũndũ wa mwarimũ. Please, mbeca to cia kũrera ciana na gũsave. Wĩende. Thiĩ ũgũre tũguta twega, you know, tiga gũkomaga ta mũndũ wa nduthi. Ithe ndwarikane tũ icio tũkĩaria nawe. Handũ handũ haiyĩtwo. Tũkauma hau nja tũkauga tũreke tũrie mũndũ wa nduthi nĩkĩ gwathiĩ mũthuri. Aca nĩ waciko ũyũ wa gũkũ igũrũ tondũ ehoanĩtie Ehoanĩtie. ahana kanda ya nduthi. Eh. Nginya mũthuri amũrora akarigwo atĩrĩrĩ karĩ kĩ gĩkĩ Rĩu na rĩu arũme tũkuaga ngoro ũngĩgakĩohorora mũrigo ũcio ũgĩkuire ngoro. Watinda ũkĩgiĩka gwetha mbeca. Nacio nĩ ũgũire. Mũrigo ningĩ ndũkohanio mũno wa ndanda. Na ningĩ ona mũrigo ũyũ ũka kũrora ngũgĩrĩ gakorwo nginya kamũrukĩ nĩ kega. Amen. Tiũiguage tarĩ kabũri ningĩ. You know, kũrania na mũndũ waku. Kũrania na mũndũ. He ciugo waririe cia bata mũno but and I want to support those words. Wow. Atĩ atumia metĩkĩre gũkoragwo na ngoro njega. Yes. You know, most of us men, including me, Yes. niĩ kwĩ handũ thiaga kũnyua cai. Not because we do anything with that girl, but because twakinya. The good heart. He gaka kangĩ ndigũgeta ũguo, he kangĩ ke online TikTok karoka gatwĩra, sasa kababa, ndĩrakorire mũthuri mũkũrũ akiuga hi. Na gwake arurumaga ta mũrũthi. Tondũ that softness Yes. nĩ ĩhutagia ngoro cia mũndũrũme. You know, these women should train. Heaga mũthuri waku smile. Niĩ ona ũngĩndugĩra atĩa, ũngĩndugĩra ngũkũ na nyama, ũhe with a gloomy face, I cannot enjoy. Amba nyitire ũguo ndagĩtarĩ. Ngwĩciria nawe nĩ ũrĩtuĩka ndagĩtarĩ no ũragĩthoma. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Na kwĩna mũndũ ngũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 300,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Mũndũ ũtĩkĩrie kuoya thimũ yake athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ kwa M-Pesa, athiĩ gwa Paybill, athiĩ gwa Paybill, andĩka 91 91 55 account ekĩra kameme, arĩkia gwĩkĩra kameme ekĩra ciringi 99 na arĩkia gwĩkĩra ciringi 99 ekĩra okay. Thutha wa kahinda gatarĩ kũnene nĩ ũkaga kũnengera mbeca nĩgetha ũikare na mbeca ciaku. Then nĩtũgĩbatiĩ kuga as much as mũtumia nĩma nĩaragĩthiĩ na mbere, ũmenye na kwĩna athuri aingĩ nao matethambaga oro nao. Mũtumia nĩ very fresh, mũtumia nĩ mũndũ mũthaka mũno. No menye ona atumia nĩ maraima kĩhiko-inĩ thikũ ici matukũ-inĩ Mũno, maya kwanza nĩ ndagĩtarĩ. marauma mũno. Ũkona mũtumia we rĩ, we gathe tondũ ũmenye athuri mũkĩhikania rĩngĩ mũtumia waku rĩngĩ nĩ ũkoragwo mũthuri wake nĩ mũkũrũ. Rĩu ũngĩkorwo mũtumia wakwa rĩu ndĩmũtigĩte na mĩaka 10, we na mĩaka 30. Koguo we akĩrĩ ona hinya na arĩ ona energy. Yes. Tũgwĩka atĩa ndagĩtarĩ nĩgetha rĩrĩ tũhote kũignite kĩhiko gĩkĩ nĩgetha rĩrĩ as much as mũthuri na mũtumia nĩ maratwarana matige gũtigana mũno, tondũ ũngĩona gũkũ social media rĩ atumia aingĩ mũno na maranegena makĩhĩ mũthuri wakwa nĩ amenyekire mũno, no amenyekana rĩ akona kamũbĩbĩ ka hot, tondũ rĩngĩ o ũguo mburu ũraiga nĩ atĩ o mũndũ nĩ akoragwo na matanya make. Nĩma, nĩma. Pastor Sue. No rĩu rĩ he handũ mwaki ũhĩa ũkamba kuoya kĩrĩa kĩho, no rĩu indo ũcio ũkaiga atĩrĩrĩ kĩrĩa ndendaga rĩ, na nĩ njĩkĩte show cigana cikiga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ nĩ Mr and Mrs Right e thĩinĩ wa kĩhiko. Tũgwĩka atĩ nĩgetha andũ aya matige kũranwo, matindĩkane, matwarane wega me hamwe? Thank you mũno. Wow. It's a very beautiful show. Na ndĩrakena ũmũthĩ twaria maũndũ ma ground. Ũmũthĩ nĩ ground. Ah, Ũmũthĩ rĩu kĩrĩma gĩtingĩhutia. Ũmũthĩ kĩrĩma rĩu nĩ Wow. gĩkinyĩrĩku tondũ tũrakĩarĩria ma. One, niĩ nĩ njugaga for instance ũngĩkorwo na mirioni 10 na mũtumia waku ahoyaga gĩbaũ ciringi 20, chances cia mũhiki ũngĩ in between gũka gũkũhoya ngiri no ũcio ũngĩ akũhoyaga mirioni, chances cithiaga cinenehete. Ũguo nĩ kuga atĩ the more ũrakorwo na gap ya financial status, noguo gũkorwo ũgĩcheat mũno. Ũguo ũngĩenda gũkorwo financial kana cheating kana maũndũ maya makorwo magĩkuhanĩrĩria, no nginya mũkorwo mũgĩkũrania hamwe. For instance, Wow. ndũngĩkorwo we ũkoragwo na ngari inya ũcenjanagia na mũtumia waku oyaga matatũ Na nduthi. Ũguo nĩ kuga atĩ ũgĩthiĩ gũpaki rĩ, he mũrembo ũrĩ ũka gũpaki nako gake. Oh, hi, can I take you for dinner? Yes. Ũguo mũndũ ũcio nĩ thimũ ũkamũhũrĩra na ndagagwĩtia mbeca. Nĩma. Ũguo ĩgakorwo ĩ very easy gũ-communicate na kũ-meet. No ũyũ waku rĩ, nginya ũthiĩte handũ ũcoke ũmũbatare rĩ, no nginya wambe ũmenye ũrĩa ũkũmũprovidĩra gũka hau. Ũguo ĩgakorwo ĩ challenge mũno. Ũguo ũkauga ũyũ nĩ Na nĩ ma. akũngia ũyũ ingĩkamwĩta That's a rĩ very strong nĩguo oke point. rĩ, reke nyambe njĩte ndĩramenya very sharp sharp agoka. Secondary, o ũrĩa mburauga, no nginya tũgaikara kũringana na ũhoti witũ. Na niĩ nĩ ndakaraga mũno kwanza mũndũ ndaigua atĩ mũndũ ũcio ndahana mbeca na enacio. Why? What for the money? Ta rĩu nyoka araugire mbeca ti thamaki atĩ tũgatwara kũrĩa igũrũ. Araigire ũguo. Tũrĩ tũhũthĩre gũkũ thĩ. So what I mean is, despite we want to build our future, let's start training how our future will be now. Ta rĩu kĩhiko thaa ici rĩ, andũ magakĩaga kũheana. Ĩ biũ. Na mũndũ araima mũndũ mwenzake nĩ ũndũ wa maũndũ very petty. Nĩonire message thimũ-inĩ ĩtarĩ yake. Mũndũ wa mbere nĩ intruder. Ndirauga ndirauga gũkorwo faithful is a bad thing, it's a good thing, but this faithfulness sometimes comes with a challenge. For instance, he mũndũ ũmenyeranĩte na customer ciake, no mwĩte "My dear, ile stock, my dear, mbona leo ilikuja ikuwa dogo?" Ama "Kwani kulienda aje?" He ũngĩ ũgũka andĩke ka message, na nĩ ũgũkora ka message kau rĩ nĩ ka kind of seducing. Ũguo ũgakora andũ acio nĩ mahĩtania, no hatirĩ ũndũ wĩho. Ũguo ũgakoraga mũtumia kaingĩ kaingĩ angĩaga kwa believe atĩ mũthuri wake aumaga na kũu nja kũmũcarĩria, mustĩra rĩtũraga na kĩhiko kĩna kĩwagagu. Thirdly, angĩkorwo baba wao arĩ na ahiki aingĩ, gũtirĩ hĩndĩ mũthuri ũcio, mũtumia ũcio agatrust mũthuri wake, ona ũkorwo ĩnjo arĩũkagĩra ũtukũ gũcema thimũ yaku wakoma, ona okorwo nĩ ĩkĩraga kĩore arĩkũgũthi. Ũrĩonagĩrĩrio ũthiũ. Ya, rĩu nĩ tũhĩgĩte tũramĩkĩra password ya kĩara gĩa kũgũrũ, ũgĩthiĩ kũhutia ũguo tũrokĩra Kwĩna mathĩna. Aroka arawikĩtie kara kandu ũguo. Ĩndiokaga kĩara. Ya bandi yake. So maũndũ maya maroka nĩkĩ? Tondũ andũ aya matirĩ stage kana matirĩ na kĩrathi kĩmwe. Ũndũ wa mbere, ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũthuri waku atige gũcheat, no nginya ĩtĩkĩre kwambatanĩri nake. Ona arega, ĩtĩkĩra. We wĩ G-force. Wĩ G-force nĩkĩ? Tondũ gap ĩno no nginya ĩrĩbirwo, na tuge gũtirĩ hĩndĩ gũkorwo na vacancy, vacuum no nginya ĩrĩ occupy. No gap ya yaku we wĩ gũkũ thĩ rĩ, na mũthuri waku e gũkũ igũrũ, no raini ĩyo o ũrĩa mwĩna distance nene, noguo list ĩkorwo ĩ nyingĩ, no nginya mũkabithanio. Ũguo he mũndũ angĩkorwo mũikaraga runda, high chances mũthuri waku ndagathugũka na kũrĩa, either oe kamũndũ karĩa karĩ hakuhĩ handũ hena security. Na ũngĩkorwo wĩthiĩ ũguo rĩ, ũguo nĩ kuga atĩ ona house help yaku no ĩke atĩa? No ũkome nake. Secondary, ũrĩa athuri maragĩria, ũrĩa atumia maragĩria athuri is very important. Very important. For instance, nĩ wega gũkorwo gũkĩ understand there is what you call authority. Authority nĩ mũthuri. Ũngĩremwo nĩ gũkorwo wĩ submissive, atĩ nĩ ũrakora we nĩ ũrehe mũthuri waku, ta rĩu for instance, imagine mũndũ ũkĩte agakũria atĩ wacererwo kũ, kĩũria kĩu surely surely no gĩkarehe heshima. Kĩu ti kĩega. Secondly, mũndũ akwĩra, I think "Hey, my so. dear, kaumuthi wanyitwo nĩ jamu, wacererwo kũ?" Kĩũria kĩu nĩ the same na anja no the same, no anja ndĩgacokio the same. Ũkũndũmĩte kũ? Kĩoya mbere rĩu nĩguo ũkũndũmĩte kũ? Ĩkũu ndagĩthi ndagĩcerwo kana ndagĩka atĩa, no gĩkĩ kĩngĩ. Ona athuri aingĩ mũno macokagia atĩ ndũrie mũrũguo ũyũ, ũcio tiwe ũbatiĩ kũragia ciũria icio. So no rĩu rĩ, nĩkĩ gĩoka ũguo? Mũndũ wa mbere, mũndũ ũcio akaigua ti appreciated. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ambagia kweherera family. Ũguo andũ aingĩ ti kwenda mendaga kweherera family, nĩ ciũria iria moragio kwao. Thirdly, we ũrugagĩra mũthuri waku kĩ? No mprepareagĩra atĩa? Ta rĩu he mũndũ ũrugaga irio mũthuri wake, tondũ okaga ũtukũ. Na niĩ nderire athuri, cabi yagĩrĩirwo gũkoragwo nayo tu no ya gate, ndũkahũrwo nĩ mĩkora ya nyũmba, tiga nayo. One, ũngĩaga gũkorwo na, ũngĩkorwo na cabi ya gate na ya nyũmba, ũkorwo na chances nyingĩ mũno cia gũte kĩhiko gĩaku. Ũndũ wa mbere, gũthiĩ gũkĩria mũndũ wĩ toro, tondũ rĩrĩa wakinya gwaku rĩ, akũhingũrĩra rĩ, preparation cia gũkĩra nĩ ciambagia. Mũndũ ũcio ona ndakoma, akomaga eceti 50-50, mũthee no arĩũka. No ũyũ ũramenya wĩna cabi cia nyũmba, ang'orotaga akariganĩrwo nginya kana nĩ arĩ mũndũ. Ũgoka ũkehiũhĩria irio kĩmbahati mbaya rĩ, okorwo he kĩndũ mũirĩtu wa wĩra nĩ agũthiaga kĩoro, no menya ta rĩngĩ onake akiuma na night Kwanja dress. Ahiki nĩ aitũ a nyũmba nĩ matĩkagĩra advantage ya mũndũ. Ndanyita. Mũndũ ũcio akarigwo, he he he, amba ũtige hakangoe ũkariga mũthenya ndaraceragĩrwo mũno, thikũ ici araikara agĩceragĩrwo mũno. Akorwo wang'orota hakuhĩ nginya ũrie kana no no ũhote kũnyua Piriton ũkome, akorwo agĩbanga ground. So ũgakora ihiko nĩ cirora mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na touch. Ũngĩhingũrĩra mũthuri waku, high chances no ũrĩmũhiũhĩria irio kana no ũrĩmũrie kana nĩ akũrĩa, no ndũngĩmũkĩria oke ũrĩrĩ akũrie nĩ ũkũmũria tondũ we ndũkuonete riko. No no igua ti kwenda ũkwendaga kũmũria ũguo, nĩ kũrigwo atĩrĩrĩ, riko na rĩna gũkũ na bedroom ĩna gũkũ rĩ, woka kũnjũkĩria nĩkĩ? No ũngĩkorwo ndũrĩ na cabi, no arĩ gũkũhingũrĩra acoke agũcabu, na no arĩ gũcabu we mwenyewe tondũ no mũrĩgwatania. Tondũ ciakĩhiũha rĩ, tiwe ũrĩkĩrehe metha-inĩ, akĩrĩkia kũhiũhiũhanie nake. Exactly. No ndũngĩũka gũkĩria mũndũ, na nĩkĩo ũrakora niĩ nĩ njĩraga andũ is despite how ũkuona tarĩ it's not healthy, we hakikisha ndũrĩ na cabi ya gwaku nyũmba, nĩguo na mũndũ ũcio nĩ arĩhakikishaga atĩ agĩkoma thimũ yake ĩ hakuhĩ na nĩ agũkũhingũrĩra cabi. Niĩ njugaga mũndũ nĩ ũndũ wa ũgwati ya gate peke yake. Weka ũguo rĩ, ũgũkorwo ũgĩsolve maũndũ ma relationship na closeness. Ta rĩu, for instance, ũngĩũka hwaĩ-inĩ rĩ, nĩ ũkũmũria atĩ ĩhĩ na ciana cihana atĩa, ĩhĩ ona nĩ njega ĩ, ona ni ndĩ mwega, no baby thikũ ici nĩ wacererwo mũno. Nĩ mũkũgĩa conversation, no conversation ĩyo mũtingĩgĩa rĩrĩa wĩhingũrĩire, tondũ ũgũkora mũndũ ũcio nĩ kũng'orota arang'orota. Na ndũgũtinda ũkĩmũkĩria. Kũmũkĩria na rũciũ no ũkaharĩri ciana. Na ũmenye nĩ wacererwo. Na nĩ wacererwo. Ũguo ũkorwo na bata nake. So ũgakora mũrathi mũkipĩte distance kũraihu, na distance ĩyo nĩyo ĩrathũkia, tondũ tũgire atĩ o ũrĩa athuri aingĩ ti gũkorwo makoma imaramari, na njugaga gũtirĩ kĩndũ expensive ta mũbango wa kando. Is very expensive mũno ũngĩkorwo ndũramũhe kĩndũ, na nĩkĩo ũkoraga mũtumia auma gwake etũrĩte erirĩirio nĩ andũ aingĩ, auma gwake ndangĩnina mĩeri ĩrĩa ĩtambĩte gũcaria mũthuri. Tondũ arĩa maramwendaga nĩ mandĩkani nake. Tikũtĩkania nĩ response. Hey babe, sina rent atĩ kĩ kai kai rent. Niĩ na gwakwa ti kwega. Handũ othe makoragwo kumania makoragwo handũ othe. Nĩwanyita ũguo tondũ we kĩrĩa aragwĩtagia kĩnene nĩ ithagaco ona gũtirĩ. Tondũ nĩ agĩprovide nĩ irwo nĩ mwene agĩprovide wĩra. Rĩu nĩkĩo ũrakora ihiko nyingĩ atumia nĩo maracaba mauma kwao na maracoka kĩa hinya rĩu. Hĩndĩ ĩyo ndũramwe aroka na terms njerũ na wakiri. No areka ũguo nĩkĩ? Tondũ ũrĩa wamwendaga rĩ, ndaramwenda thaa ici, na ti kũmwenda ataramwenda, ũrĩa wamwendaga amwendaga tondũ ndarĩ na responsibility. Rĩu thaa ici nĩ ambi kũneo ma responsibility na make ona mũno mamũhinyĩrĩirie, we nĩ stress arutaga, nake ũyũ nĩ stress araruta. Ũguo ũgakora ihiko nĩ cirathũka. Secondary, relationship ya friends ya atumia nĩ magĩrĩirwo gũkorwo me very tamed. Thank you. Atumia nĩ marorwo, ti ũtinda ũkiuganga mũtumia waku ena rights, ndarĩ. Na niĩ njugaga haha, if you own rights, you own responsibility. Wa own right, responsibility. Ũguo nĩ kuga atĩ ngwendaga gũthi kuona mũrata wakwa, that's being rude. As a woman wagĩrĩirwo kũ request, ĩ hihi no nyone nĩkĩ? Rĩrĩa ũgetĩkĩria na rĩu na andũ mathikĩrĩrie, rĩrĩa ũgetĩkĩria kana rĩrĩa mũtumia waku akambia kaũndũ na ndũmũrie, gũtigithia mũtumia ũcio kaũndũ kau is the hardest thing ever. Nĩ yatha. They don't allow change. Any change occur, they don't reverse. Ta rĩu we mũtumia waku angĩũka acereirwo Rĩu ningĩ nĩoka na gũkũ kũrĩ niĩ rĩu. We no nginya ũmũthĩ tũrĩke. Ta rĩu we mũtumia waku ũngĩmwĩtĩkĩria gũceragĩrwo, ũcoke oke rĩa 10 ũmwĩre ndagacererwo, agũkũria, wait a minute. Nĩ kĩĩ Tondũ watua nĩkĩ ndĩrekaga, nĩwambia gũcera na athuri marakuonithia, nĩ ũgũkĩona kũrĩa ũgũthiĩ. Mũtumia ũcio ambagia gũkũ-attack. Nĩkĩ? Tondũ change ĩrĩa ũramwĩra rĩ, already nĩ adaptĩte na change ĩngĩ ekire na we nĩwe wamwĩtĩkĩririe. For instance, na nĩkĩo ũrakora bunjo ĩ haha, ũngĩmenyeria mũtumia waku hingo ciothe kũmũrehagĩra iheo, ũtige, ĩyo nĩ bunjo. Kaba ũkĩage gũtiga ĩkorwo ndũrĩkĩmenyagĩra. Kaba ũtige. Njugaga ona thaa ici ũngĩmenyera gũkaga kũkicaga mũtumia waku o waingĩra mũciĩ gwaku, ũtige mũthenya ũcio no nginya ũkorwo nĩ ũrarĩ na mũmaraya. Any change you do as a man to your woman and you reverse, nĩ amenyaga. Nĩ amenyaga, na nĩkĩo ũrakorwo kwĩna change. For instance, ta rĩu no ũngĩkora ta rĩu nĩ kũra nĩ to no at least thaa ici ti kũritũ. Ta rĩu nĩ ũrakorete kwĩna fight nyingĩ mũno, athuri arĩa makoragwo magĩkorwo na makoragwo na long distance, arĩa makoragwo ma tractors kana arĩa makoragwo fagos ya gũkua mĩrigo, arĩa makuaga kuma gũkũ Burundi ũguo na kũu for long distance. Nĩ ũiguaga andũ acio makĩrwo nĩ mahanyaga mũno. But with our study we have come to realize nĩ ũndũ wa rori ĩrĩa gũkorwo na vibration na rugarĩ mũingĩ rĩ, mandacio make nĩ mathiaga thĩ. Na nĩ ũndũ wa long distance traveling rĩ, nĩ akorwo na fatigue. Ũguo mũndũ ũcio rĩ, testosterone hormone yake yambagia gũthiĩ thĩ. No tondũ mũthuri wake, mũtumia wake akĩambia wĩra, atambĩti wĩra nĩ amũtandoraga o wiki maita mana rĩ, na rĩu thaa ici nginya kambere aroka arĩkĩtie rĩ, no nginya amũigĩrĩre ena mũndũ ũngĩ anengereirie, na ndũngĩhota kũiguithia mũtumia ũcio. Na nĩkĩo ũrakora atumia acio magĩũkĩra ũtukũ gũcema thimũ arore kĩmundu kĩu aracema nĩkĩ, tondũ he maũndũ mambĩtie gũtirũka. Na nĩ ndĩrenda kũmera athuri, rĩrĩa mũtumia waku akambia gũtiga gũkũhũragĩra thimũ na nĩ arakũhũragĩra, wĩyũririe kerĩ, nĩkĩ ũtare nĩkĩ ũtigĩte gwĩka ũrekaga. Good, nä njå nä tå gå cokereria hau å guo. Hena gakware kamwe karekire å guo ä nä gakware ä o ũguo ndagĩtarĩ aroiga, ũrĩa mũtumia agaga gũthiĩ kũhingũrĩra mũthuri na ageko na agathiĩ rĩu karamenyerete mũthuri oima rĩ, oima kĩndũ thaa 11 nĩ mũtumia ndanokĩra, gagacoka ũrĩrĩ, gagathiĩ gakarimũtha gakarimũtha mũtumia anga aragĩtinda ũhoro ta gũikara gũikara wega agĩcitĩrĩ mũndũ wake na aramenya nĩ athiĩ. Gekũrĩa wiki hakuhĩ mĩeri 3 gagĩkamenyeka. Aya. Ndũnanyita. Ndinanyita. Rũcinĩ ta rĩu ũguo tũikaraga mburoti rĩ, mwanake ũmwe wĩ kũu akamenya mũthuri fulani rĩ, mũtumia wake ndokĩraga rũcinĩ, akamenya atĩrĩ rĩu agataima mũthuri acomoka ũguo nake agacoka kuo na ihenya. Rĩu mũtumia ndaramenya kana mũthuri nĩ athire kana ndanathiĩ. Ah, nĩ Gagacoka ndanyita. ũrĩrĩ gakarũma thigũkũ, karũma thigũkũ gakoiba kangĩkamenyeka kũranyitanĩte ĩ. Ndĩrenda gũkũhe ciringi 300,000 oro rĩu, na kwĩna mũndũ ũkũhe ciringi 30,000, mũndũ wĩtĩkĩrie kuoya thimũ yake athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ kwĩ Mpesa, athiĩ gwa paybill, athiĩ gwa paybill andĩka 91 91 55 account name, ekĩra kameme, ekĩra ciringi 99. Njĩtĩkĩrie ngũnengere mbeca oro rĩu. Chamu, tũnengere mũhotani witũ nĩgetha ndĩmũnengere ciringi 30,000. Okay, John Waweru. Oh, Waweru. Okay, ngwĩciria Chamu no mwega ũcio nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 30,000 nĩ akorwo agĩthiĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũgũcokereria, nĩ tũkũmwetha thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. The Hambrand Limited magĩkũngũĩra mĩaka 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kwendia mĩgũnda, rĩu nĩ marĩ na offer kũrĩ customers ao. Mena broti cia mũigana wa 50 by 100 kũrĩa mũndũ gwĩtagwo Maridi, hakuhĩ na project ya Ngora na Kuraru ũhetũkĩire Salgate bypass. Mũrenderio broti, mũrenderio ciringi 70,000, 70,000, nginya taitũ ĩho. Broti ici kwĩna kũndũ kwĩna maĩ, kwĩna barabara njega, na no ũrĩme na wĩ, kana wake holiday home ona kana mũciĩ waku. O rĩngĩ nĩ wega ngũmenyithia atĩ The Hambrand Limited magĩkũngũĩra mĩaka 7 kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie kwendia broti, rĩu nĩ marĩ na offer kũrĩ customers ao. Mena broti cia mũigana wa 50 by 100 mwena wa Marindi hakuhĩ na project ya Ngara na Kuraru, ũhetũkĩre barabara ya Saragate bypass. Broti ici ũrenderio nĩ cia mũigana wa 50 by 100, ũrenderio ciringi 70,000 na title already ĩho thĩiniĩ. Gũkũ kwĩna maĩ, kwĩna barabara njega, na no ũrĩme kana wake holiday home ona kana wake mũciĩ waku. Ũhoro makĩria nĩ na The Hambrand Limited kũhetũkĩra 0707 177 177. O rĩngĩ ĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku ũhũre 0707 177 177 nĩgetha wĩgĩre na broti yaku na ihenya na ihenya mũno. Nĩ mwageithio nĩ Mrs Gaitho wa kwĩbanga na njĩra ndĩmũgeithie mũno. Mwangi wa Su mwĩna mũthuri waku nĩ mũratwĩrorera. Njari Beba, thank you. Jane wa insurance, thank you. Ranjĩra although nĩ ũrucĩte your cousin, poleni sana na Ngai amũhe hinya nĩ tondũ nĩ mũkũhotana. Mũhotani witũ nĩ acokia, nĩ acokerera. John Wawerũ, wĩ mwega? Wawerũ? Eh. Wĩ mwega? Ĩ mwega mũno. Ndagwĩta na ihenya kuma gũkũ kwa Ndumu na Rotoi. Eh. Tondũ nderwo we nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 30,000 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Eh. Na ngwĩre congratulation. Nĩ niĩ. Ĩ, we nĩwe mũhotani witũ. Niĩ. Ĩni. Aya, nĩ ndakena. Thank you, congratulation. Ĩ, na ngameme tũre. Asante sana. Ũcio wĩtagwo John Waweru nĩ mũhotani witũ wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 30,000. Rĩu ndatigia ciringi 300,000, na TV-inĩ yaku nĩ wĩkĩrĩirwo hau. Ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu. Woe thimũ yaku ũthi kwa Mpesa, wathi kwa Mpesa ũthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandĩke 91 91 55 account name wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Joshua Macharia, angĩkorwo nĩũrenda mbeca hũthĩra mũtaratara ũcio nĩgetha ngũnengere mbeca oro rĩu na ngũikie mbere. Wairimũ waku nĩndĩrakuona mĩtambo-inĩ mũno. Anita G, thank you so much, asante sana. Na arĩa othe maratwĩra nĩ maratwĩrorera, watua kũnyandĩkĩra ũkanyandĩkĩra rĩtwa rĩaku. Dr. Phil, thank you so much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno na arĩa othe marathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, nĩndĩracokia ngatho. Ngugo wa mbaũ wĩ kũrĩa mwena wa Sagana, thank you, na tugacokia ngatho cia mwanya mũno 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 mũno. Ũrĩa geithia Jessica ĩyo, nake Mrs. Gaithũra ĩ nako nako gakware kau gatigũkĩagana kekarũme mĩrigo tondũ rĩu rĩ matirebanga wega. Oscar Mokorino, thank you. Pastor Oscar, thank you, nĩ ũkorwo ikarĩte mĩtambo-inĩ mũno mũno, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno ũngeithanĩrie gwaku mũciĩ, na tũgacokia arĩa othe maratwandĩkĩra, nĩndĩracokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo waku. Rĩu thitĩra ũkorwo ũgĩtwarĩra arĩa maratwĩrora kũhetũkĩra Facebook Live. Ta rĩu hena mũtumia ũranjĩra haha atĩ mũthuri wa mũrarĩrĩria ũhoro wakwa nĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ athire nja ya bũrũri na acoka ndarĩ aretha wĩra rĩu, ona ndarega kũhutia rĩu acio maraikara maikarĩte ũguo. Niĩ ndiũĩ kana Pastor Sue nĩ gwĩtĩkania na ithuĩ, ndiũĩ nĩkĩ hingo ciothe tũkũ discuss ũhoro wĩgiĩ kĩhiko, maita maingĩ wonaga gĩkĩgwĩra mũtumia maita maingĩ. Ndiũĩ kana nĩ tondũ Ngai akiugire kĩhiko gĩakagwo nĩ mũtumia na moko make, tondũ ngĩrora na maũndũ marĩa tũra discuss mũno na andũ arĩa marega kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko, mũtungatĩri Ndegwa Bull, ũrona maroka kũrega na mawatho marĩa Ngai aigĩte. Rĩu hena mũtumia ũratrenda akaiga atĩrĩ, "Mimi siwezi enda nisome nipate degree nikuje kuoshea mwanaume vyombo." Nona na ona ũngĩrora nginya ahiki arĩa marega kũingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, marega kũingĩra nĩ tondũ matienda gwathwo na, and per se when we come kũ discuss kĩhiko rĩ, nĩ ta gĩkoragwo maita maingĩ mũno kĩ moko-inĩ ma mũtumia, tondũ ngĩrora nginya maũndũ marĩa ndagĩtarĩ aroiga na maũndũ marĩa mburu aroiga, mũtumia eka, mũtumia eka ũũ. Kaĩ arũme matarĩ na wĩra matigĩtwo wa kũruta? Na number two, nĩ wega tũ encourage mũtumia ũyũ, ũguo nĩguo kũrĩ, ndũngĩgarũra. Ũguo nĩguo kũrĩ na ndũngĩgarũra, tondũ mũtumia ũrĩa ombirwo nĩ Ngai rĩ, a woman can multitask, multitasking. No wĩke maũndũ matano rita rĩmwe. No ũruge, nĩ ũrongithia, nĩ ũrona ngũkũ nĩ ĩrarĩa, na no ũrakania mwana. No mũthuri rĩ, meciria make rĩ, ũrĩa Ngai ombire mũthuri rĩ, meciria ma mũthuri makoragwo in boxes, na nĩ wega tũnyite ũhoro ũcio. Mũthuri aumaga box ya ciana, agatonya box ya mũtumia, agatonya box ya wĩra, agatonya box ya sex, agatonya box ya nyina wao. No mũtumia, meciria make, ũrĩa twombirwo nĩ Ngai, mũtumia wothe rĩ, meciria maitũ mahana spaghetti ĩ nduge, ũrĩa gĩkoragwo kĩhana ũguo. Nĩkĩo mũtumia wa mwahĩtania nake harĩa igũrũ horo wa sex, ũtwaranaga na thĩ nginya maũndũ make ma wĩra magathũka. So wiring ya mũtumia nĩ very different, tondũ nĩ natural, natural. Na Bible nĩ Ngai nĩoĩ ũrĩa ombĩte mũtumia no ahote kũ multitask. Mũtumia nĩ ahotaga kũ adapt, kũ adapt mũndũ mũrũme, no mũndũ mũrũme ndahotaga kũ adapt mũtumia. We have that adaptation, nĩ ngũhota gũthoma mũnene, menye ũndũ ũyũ ndendete na njingĩre, no he maũndũ mũnene ona ndiendete na nĩ aremirwo nĩ gũtonya thĩinĩ wakwa. Nĩkĩo njagĩrĩirwo nĩ kũgimara nĩgetha maũndũ macio matige kũndakaria. Nĩ wanyita? No he ũndũ ingĩenda kuga, ũhoro wa kuma na nja nĩ ũhoro ũkoragwo mũritũ mũno gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Gũtirĩ mũtumia wendaga kũigua atĩ mũtĩ wake nĩ ũrekire mũtumia ũngĩ. Ndĩrakwĩra, reke ngwĩre, ndiũĩ nĩkĩ kĩu gĩtũnyitaga kĩũiru. Ũigua ngoro yaku yauma, mwĩrĩ waku wa mũmena, no ũkaigua ngoro, meciria na mwĩrĩ nĩ mwarĩkania. Ona athuri me kaũndũ kau ka ũiru, na koguo no nginya twĩgitĩre mũno. Ũrĩa ndagĩtarĩ ekugaga ũhoro wa kuma na nja, tũgerie kuona atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria mũthuri wakwa kuma na nja, nĩkĩ kĩngĩcũngĩrĩria mũtumia wakwa kuma na nja? Na mũno mũno atumia maumaga nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ: when they are not financially provided, na mũtumia angĩaga kũheo attention wega na akĩhote gũkinya wega. Na nĩrĩo ũkaigua na cheating ya atumia ĩthiũrũrũkaga maũndũ macio merĩ: he has no time for me, he comes drunk, he is always tired, nĩ ũhoro wa kũnoga. So mũthuri wothe no nginya a make sure we ũhoro wa sexuality yaku you are strong, na hena solution. Nikĩo twĩ gũkũ na ndagĩtarĩ, nĩgetha tũkwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo wĩna mandaco maku nĩ marathiĩ na hinya, mũkio nĩ ũraigua ũtirĩ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo, twĩ haha nĩgetha tũgũthondeke ũgĩe na hinya wa mũndũ mũrũme. Alternatively, ona irio, no nginya arũme magĩe na self care, ũhoro wa kwĩmenyerera, tondũ aingĩ maumaga kĩroko magacoka hwainĩ. Ranji ũrĩaga kĩ? Tondũ kĩrĩa ũrarĩa no gĩcũngĩrĩrie mwĩrĩ waku gũtuĩka strong kana gũtuĩka weak. Na koguo ũhoro wa kuma na nja nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũragithia mũthuri na mũtumia, no horo ũcio ũkona kĩhiko kĩu nĩ kĩagacagacaga na mũgatũra ũiguaga ta mũndũ ũyũ angĩ ũguo ekanire tangĩkana rĩngĩ, na mũkagĩa na ũhoro wa kwaga gũtrustana. So please, athuri na atumia, rekei mwaranĩrie. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ kĩrĩma mũngĩaranĩria na mũthuri waku, mwĩre ma nĩkĩ ũratuĩka too busy. O ũgĩũka nĩ ũranjĩra nĩ ũnogete, nĩ ũraturwo nĩ mũgongo, anga nĩ ũrekire atĩa, na niĩ ndĩraigua ndĩna mũkio, ũrenda ndware mũkio ũyũ kũ? Nĩwona aria openly, tondũ mũndũ ũyũ nĩ mwĩkanaga nake, nĩgetha akwĩre niĩ rĩ onake ke ngwĩre niĩ ona gũkamwe kangiaga ndigagwo ngũgwĩka atĩa, nĩkĩo ũrona ngĩhoria thitima, tondũ nĩ ndĩraigua niĩ ndirĩ na hinya. Ariai nĩgetha mũgĩe na kĩ na kĩhonia gĩa family. So ũhoro wa provision, please men, make sure nĩ ũra provide mũtumia na maũndũ marĩa basic, maũndũ marĩa basic, especially angĩkorwo mũtumia waku ndararuta wĩra, nĩ ciana ararera, maũndũ ta macio. Make sure you are meeting her basic needs. Mũtumia nĩ aheagwo mũcara, ũkamũheaga, ũkamenya kicua nĩ wagũra indo ciothe, ũgacoka ũkamũhe ta ngiri 15 nĩgetha ethondeke njuĩrĩ, agũre thuruarĩ, agũre pandi, nĩwona maũndũ ta macio, athondekwo ndawa ndwara, eke tũmaũndũ tũrĩa arenda kũgũra. Mũtumia tũmaũndũ twake, tũ needs twake, na nĩkĩo wonaga ona mũtumia waku e nguo nyingĩ gũkĩra we, e iratũ nyingĩ gũkĩra we, tondũ mũtumia no nginya ikare akĩgũraga kĩndũ. He andũ atumia maririvaga stress na gwĩka impulse buying. So mũtumia no nginya make sure no financially nĩ wamũ provide, nĩgetha ona akamenyaga atĩrĩrĩ, ona ngĩthi kuma na nja ma nĩ araigua atĩrĩ, Ngai ma ndĩrauma na nja na mũnene nĩ aheire irio, nĩ araheire mbia, nĩ arekire atĩ. Rĩu athuri amwe nĩ mũkoragwo so mean, mũtumia rĩu akagiĩka, ndarĩ na cia thuruarĩ, ndarĩ na cia mbura, ndarĩ na cia gũkena na arata ake. Rĩu agetha side chari nĩgetha mũheage mbia o mekũheana, ningĩ agapanua no menye rĩu No mĩrimũ nginya akĩrĩhe ĩkuo. wega ũrĩa. Ĩni rĩu akaheana, akona atĩ na mũtumia angĩkwenda, mũtumia nĩguo tũkoragwo tũmbĩtwo, mũtumia angĩkwenda aigua no akũheire mwĩrĩ waku, mwĩrĩ wake, nĩgetha agũcokerie ngatho wega. Na mũndũ ũrĩa arakũhe mbeca kũu ndũngĩmũhe mbia. Thank you. There is something about us being given. Ta rĩu mũnene, niĩ nyonaga nĩ kweri ndĩ wĩra wakwa na nĩ ndutaga mbia, no mũnene angĩhe ta 5,000 ciake, no hũthĩre mbeca ciakwa 100,000 ndigarie ngiri ici 5, njigua ta irahe gĩkeno ndicionage tu. Ndiũĩ kana atumia othe nĩ maiguaga kaũndũ kau. Cia mũthuri icio akũhe ciĩ kaũndũ ikoragwo na thĩinĩ wa ngoro yaku. Ta rĩu ngĩthiĩ gwĩka shopping, ndanjũragia atĩrĩrĩ, change ĩkũ? Aca, nĩ amenyaga gwĩ tũmaũndũ ingĩkorwo natuo. Ona atĩ gũtirĩ na change, mũthuri wakwa ndaragia nĩkĩ, tondũ no niĩ ngũmũgũrĩra boxer icio ciake, no niĩ ngũgũra vest ndona nĩ ithirire, thogithi ciake nĩ niĩ ngũthiĩ ndĩmũgũrĩre. So mũtumia nĩ endaga provision. Provision nĩ very important. Number two, make sure nĩ wamũrutĩra wĩra mwega harĩa gĩtanda-inĩ. Na athuri, mũtige kugaga atĩ kamũtĩ gaku nĩ kanini. Gũti ũhoro wa kamũtĩ. Kanyamũ kau gathimbo kau Ngai akũhete, kahũthĩre wega. Mũtumia mwĩke wega, kahoro ũtarĩ na ihenya, mũtumia ũcio akahũna sexually. It's very important, very important. Ũkamwĩka nginya ũkaigua biũ ũũ mama nĩ akinya, na akorwo nĩ akinya ũkamũria nĩ wakinya. Ũka make sure nĩ wanyua rĩngĩ gacai, onakorwo nĩ ũtukũ, kana gacũrũ, ũkagĩa na hinya rĩngĩ, ũgathiĩ ũkahũra wĩra wega ta mũndũ wa Ngai. Mũtumia ũcio ũngĩmũhũnia sexually na provision, atumia nĩ hinya mũno kuma na nja. Number three, geriai kwaranĩria na kũheanaga feedback. Feedback nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Tũratwarana atĩa, mũndũ wakwa? Ĩhĩ, thukũ ici ndũranjĩka one two three things. Na mũthuri waku ũkamũria, which area, my husband, do you want me to change? Tondũ he area no korwo mũnene endaga niĩ njenjie, kanjĩra ũrĩa ũnjaragĩria rĩrĩa ndoka rĩ, ndienda ndikenaga mbere ya ciana, mbere ya mũirĩtu wa wĩra. Tũmaũndũ tũu nĩ tũtũmaga mũnyitane hamwe na mũtuĩke kĩndũ kĩmwe. So andũ mekane biũ kĩhiko-inĩ na ũtige kũimana na ũtumia, mũtige kugaga atĩ anga nĩ ũraturwo nĩ mũgongo, mũthuri ataragĩka mũgongo, atĩ nĩ ũraturwo nĩ mũtwe, mũthuri ataragĩka mũtwe, ekũrehe mũtĩ wake anjie gũgwĩka mũtwe. Aca, tiga kuga nĩ ũraturwo nĩ handũ. Gũtirĩ andũ arĩa makoragwo na wĩra nĩ arũme, tondũ nĩmo macocagĩra. No, do you know what it is gũikara na mũtumia nginya ũmũkinyithie orgasm? It is not easy. Main character, mũndũ mũrũme nĩ arutaga wĩra mũingĩ mũno. Mũtũkici, mũtũ prepare, mũcoke nĩwe ũracocerania no kugamba hau, "Ah, ah, wĩra wakwa no gũkenerera." Hey! So, ũ mũndũ rĩ, geriai gũ create environment ya kwaga kũhĩtania, tondũ rĩrĩa mwahĩtania mũcoke mũthi mwĩkane, mũkoragwo nĩ ta marakara. Ikara wega. Eh, ũkaigua nĩ ũcomorirwo, ũkarigwo kaĩ gwathiĩ atĩa, eh, ka ũrathiĩ kũ. Mũkaria maũndũ mũgathũkia environment, ũgakora rĩu ona kĩrĩa mweka mũtinakenanĩra ũhoro ũcio. So please, ndamũthaitha, communication nĩ very important gatagatĩ ka mũthuri na mũtumia. Na rĩu twĩna tũkĩrĩ na thimũ cia cia bata, twandĩkĩre mũndũ waku ũmwĩre ũmũthĩ, today no nginya tũtwarane riri, ũmũthĩ no nginya twĩkane. Na mũkahũthagĩra ciugo ta icio nĩgetha rĩrĩ, kwagana na mũthuri waku na mũtumia waku ti waganu. Ta rĩu kwĩra mũnene ũmũthĩ nĩ tũgwĩkana, that is not sin, that is romance. Ũmũthĩ nĩ tũgũtwarana riri, ũmũthĩ nĩ ngũgũthambĩria indo ciaku, you know, maũndũ macio mothe mũkatextana nĩgetha rĩrĩ mũndũ akamenya kwĩna ka game. Please create that, and it's so sweet. Na maũndũ macio no mũrathiĩ gwĩka na side chick na side man rĩrĩa ũngĩkire na mũthuri waku maũndũ macio. So geriai o ũrĩa kwahotekaga kwaranagĩria, even if you don't want to talk verbally, text each other. Eh? No ũhoro wa kuma na nja, please, ndamũthaitha, tũra Ngai atũraga muoyo, ũhoro ũcio ma nĩ kĩrumi ma tũrarehera ciana citũ, tondũ twahanda roho wa ũmaraya, ndĩ mũtumia kana mũthuri ahande roho wa ũmaraya, roho ũcio ũkũ affect nginya ciana ciao. So please, tũtigane na ũhoro wa kuma na nja, tũiganĩre harĩa tũrĩ. Thank you. Ũcio etagwo Pastor Sue na nĩ aconfirm ũhoro ũcio nĩ Pastor Oscar nĩ iga andũ nĩ mahiũkanie kũhiũkania. Mahiũkanie kũhiũkania. Ah, kwanja kwanja ũyũ nĩ mũkũrinũ atĩ nĩ gwĩka agakena mũno. Ĩni, Agwetete twĩkane rĩtwa rĩu biũ. rĩ. Ĩni. Atĩ andũ acio a Ngai nĩ mararuta wĩra mwega mũno na ũgeithie Amen. kinyozi. Thank you. Ũndũ ũmwe ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, Ĩ. o tũgũrĩga then ndathikĩria conversation ĩrĩa ĩ haha ndĩigua mũkiuga atĩrĩrĩ, then partners aya rĩ, no nginya makorwo they are friends. They are friends. Tondũ rĩu rĩ, ndũngĩandĩkĩra ta rĩu ndũngĩandĩkĩra mũrata waku ũguo Ĩ. if she is not your friend. Yes. Tondũ rĩu kwa mũhiano rĩ, angĩkorwo hena kĩndũ kĩmwe na ndagĩtarĩ nĩ araiga we no wagweta na kanua gaku atĩrĩrĩ, atĩ maũndũ mau ũrathiĩ gwĩka na side chick rĩ, no ũmeke gwaku. No ũmeke No gwaku. njũrie atĩrĩrĩ mburu na kĩũria gĩkĩ tiwe ingĩoria ingĩoria ndagĩtarĩ, no nĩke ngũrie rĩ, mũtumia ũyũ rĩ, ndagetĩkĩra style ĩngĩ ona. Oh, no ka Mũtumia missionary. ũyũ rĩ, aikaraga ũguo, ndakoragwo na bata nawe. Mũtumia ũyũ rĩ, ndarĩ na ũhoro, we nĩ ahonokirie, nĩ etĩkirie Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro yake, na rĩu ndaiguaga gũthiĩ na mbere kana gũcoka na thutha, Aikara arũgamĩire wa hau ũguo. Njũrie atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũngĩenda gĩtingĩ amba ũnyitĩrĩre hau heane mbeca? Kwĩna mũndũ kwa ciringi 300,000 thutha wa ndagĩka itarĩ kũnene. Mũndũ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yake athi kwa M-Pesa, athi kwa M-Pesa, athi gwa Paybill, athi gwa Paybill, andĩke 91 91 55, account name ekĩre Kameme, ekĩre ciringi 99. Wĩ hau na nĩũraigua nĩ ũcokete thĩ kĩmũhuko na wende tũkũ boost na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na ĩrĩa ĩngĩ tũtanarĩkĩria, twatigia ndagĩka 5. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 55, account name wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99, na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Thutha wa ndagĩka ta ingĩ cigana ũna nĩ ũka ũkũnengera mbeca. Rĩu nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia nĩgetha njũke ngũnengere mbeca. Ũngĩkorwo ũrabatara mbeca, nĩrĩo rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia. Woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa, wathiĩ kwa M-Pesa ũthiĩ gwa Paybill, wathiĩ gwa Paybill wandĩke 91 91 55, account name wĩkĩre Kameme, wĩkĩre ciringi 99. Warĩkia ũguo wĩkĩre okay, njũke ngũnengerie mbeca. Pastor Ndegwa Mburu. Wonderful, thank you. Na ndona rehe mutumia etagwo Jackie Kate wa Kĩrũbĩ nĩ anjĩra ndĩmũgeithie. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno maratwĩrorera. He mũthuri wĩtagwo Kariũki wa Comfort Homes. Kwĩna andũ aingĩ mũno, Ben wa Fahari, aingĩ mũno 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 othe na mamũkĩre ngeithi citũ. Harĩ kiugo mwagweta na nĩ ngwenda tũkĩrore mũno na nĩ tũcokagĩra na tũticokagĩra tondũ tũtikoragwo na point ingĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩ bata ta kũhikia mũndũ agatuĩka mũrata. Amen. Na tugaga ũrata nĩ kũrĩmwo nĩ kũrĩmĩrwo ũrĩmagĩrwo. Kĩrĩa gĩtũmaga mone arũme magĩthiĩ gwa tũhiki ona ndikana nĩ ũracemania na mũndũrũme ndagĩtarĩ kana Pastor Sue kana ngũyũ, ũkarigwo atĩrĩrĩ, "Hai, mũndũ ũrĩa nĩwe mũtumia mũthakari nĩ gatũĩ kau, nĩ gatũĩ kau." No tondũ mũndũ ũyũ nĩ arenda rĩrĩ that warmth. Wow. Mũndũ ũngĩ gũkora agũtextĩte. Nĩ thiaga semina ngera atumia ta rĩu Sunday ĩno ĩroka ngakorwo kũrĩa PCA Canaan. Nĩ tũrĩ na gĩthomo kĩnene mũno kũu gĩa kwaria ũhoro wa families. Rĩmwe nĩ ndĩmanyitaga random, ngamera, "Ruta thimũ yaku. I want to see your last conversation with your husband." Wow. Ciothe hakuna unga, hakuna sukari, mwana nĩ araharwo na ng'ombe gĩcagi nameririe theci ya mami. Yani nĩ want, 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 want. O thimũ ĩyo ĩna kamũndũ kangĩ gakwandĩkĩre atĩrĩ, "Hey doc, sasa kababa ũraigua ta ũgũroka ũthiĩte na kũu." You see, please, if your wife actually, ũrĩa kwagĩrĩire nĩ atĩrĩrĩ, the first opposite sex closest friend should be your husband or your wife. Of the opposite sex. Na ndũgũ ĩyo ti automatic. Ndũgũ ĩyo ndĩngĩũka automatic. It's something you work for. Tugaga ndũgũ nĩ kũrutwo ĩrutagĩrwo wĩra. You work for this friendship. Oguo ũrauga mũgaikara thĩ once in a while, ti mũtinde mũthogothanĩtie gĩtharĩ kĩu hau. Rĩmwe mũgathiĩ handũ mũkarĩa. You eat together, ũguo ũrauga mũgakĩũrania ciũria. Korwo andũ no metĩkĩre wambe ũrĩmĩre ndũgũ. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, mũndũ wendete mũrata rĩ, tondũ ta rĩu ũũ kũraumwo rĩ, hau Ngũgĩ nĩ agũkĩnjũragia rĩ, maũndũ macio marekwo Ngũgĩ rĩ, kũrĩ andũ metagwo friends with benefits, no string attached. Niĩ ndeto ĩrĩa tũgwĩka, I am not expecting anything, you are not expecting anything, tũrĩ arata. Tondũ we twarie nawe ngoro yakwa nĩ ĩhonaga. No mũtumia ũrĩa na nĩkĩo airĩtu aingĩ marahenio ũguo atĩ niĩ ũrĩa ona twĩ nake nĩ ũndũ wa ciana. Sometimes it is the truth, sometimes it is a lie. No njĩraga andũ atĩrĩ, ũngĩtuĩka mũrata wa mũtumia waku, you are texting those nonsense that you are Yes, saying. those Niĩ na nonsense. hwaĩ mũthuri nĩ ũrarutire Nĩ ũratũrute wĩra. Na wĩra njĩra mwega. atumia rĩmwe mũgatũhenagio na ithuĩ tũtũire kũhenio. Hwaĩ ndũngĩranjũragia na rĩu gũtirĩ gatũkũragwo. Ũkamwĩra nĩ size yaku. Hwaĩ nĩ Wĩ waringa indo, size. hwaĩ nĩ waruta wĩra. Karũga Mũndũ wakwa. tũranyuĩte ũnyua ũmũthĩ. Karĩ kĩ kĩu ũrarĩte ira? Ũrahakĩte kĩ? Jana ulifanya maneno bana. Ai, ona itarakĩigua ta ndĩrahota gũthira, nĩ ũramenya harĩ no ũragĩkĩra. Mũndũrũme ũcio nĩaigua atĩrĩrĩ. Nĩ nĩekĩrwo hinya. And kuonia mũndũ ũcio I appreciate what you are doing. No ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka ũtamũtuĩte mũrata. He mũtumia ũranjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ ndikũgana mũndũ ũranjĩka hũtie. Niĩ ndikũgana mũndũ ũra na irio ciakwa, irio ciakwa ndĩyetheire. Ndakũrĩa mbia ciakwa na no arandĩa. Rĩu ndingĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, no if this man ena nĩ aronania potential ya gũtuĩka mũna, tondũ andũ tũkoragwo tũrĩ na seasons. Today I can be down, mũndũrũme ũyũ angĩkorwo na kũnyitĩrĩra rĩ, tondũ atumia na inyuĩ mũkĩrĩ thĩna, mũndũ tu gũkũrĩhĩra mĩeri 2 nyũmba, ũiguaga nĩ niĩ ngũtũrĩtie na no ũracererwo, ũratiga nĩ niĩ, nginya ciana itingĩthomete, ũkamũria mwana wĩ form 4 wathomithia tamu 2 ciarĩ thĩna. The point is, let this person be your friend. Ũrata nĩ kũrĩmwo ũrĩmagĩrwo. Niĩ nĩ ngeragia, niĩ personally rĩu hau nĩ wega kwĩraga andũ, nĩ moragia, kũrĩ andũ maugaga atĩrĩ, inyuĩ mũguo mũtaraga nĩ mwĩkaga. I think I make a lot of conversation with my wife. Na ona no athiĩ bedroom andige hau, twanjie gũ text o hau ũguo na you know na noguo kuga rĩ, mũrata waku you share. You share. Nginya wĩ mũtumia rĩ, he atumia manjĩ hau tũtikũhota, nĩ wagĩrĩire kuona mũhiki mũthaka wĩra mũthuri, haiya, nĩ wona ũcio? Nĩ wona ũcio ũrĩa ahĩtũka? But these ladies, they are so official with the husband. No mũndũrũme ũcio ena andũ angĩ rĩ, he can say, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakora athuri angĩ, Pastor Sue, me kwao nĩ ta kĩhiga. No mĩario yao nĩ order, ii gĩkombe iondorewe, tondũ nginya mũtumia nĩguo athondekire. But athiĩ kũndũ kũngĩ ga conversation nĩ karĩa aragĩa nako. That is how it should be with your, yani no mu discuss no ũrata mũkagĩa conversation na njĩra andũ atĩ nginya mũgakorwo na ihinda rĩa kamũcene. Na ũngĩenda kũmenya family healthy, one thing nĩ mũcene, tondũ mũndũrũme nĩ agĩrĩire gwĩtĩkĩra na niĩ nĩ ndarĩ na thĩna ũcio mbere, no harĩa ndateithirio, tondũ o toguo ndĩrateithia mũndũ noguo ndateithirio. Mũtumia akanjĩraga atĩ Ngai nĩ ũraiguire kwang'arĩka mera we, niĩ ndeto ciakwa nĩ heaga ndeto cia gũkũ, and that is very bad. Ũrata wa atumia ũthondekagwo ũguo. Heo mũcene, ndagĩtarĩ Ngai niĩ Ngai kwa Wacikũ ndĩrona ta nginya Wacikũ tena mpango ũyũ kamũria ena ũrĩu. Ũngĩmũria akwe nĩwe. Na ndũngĩmũria angĩkona. Angĩkorwo nĩ ũraigua ndatigie maũndũ macio ndiĩ. We na ũmenyagĩra maũndũ We maũndũ mangĩ, ndeto icio mũraheo mũraheana gũkũ nĩ cirathũkia. You Oh my have that God. that conversation. Na sometimes it doesn't to nginya korwo nĩ conversation ĩra make sense. Nĩ ndeto ciene. And nĩ wega kũmenya ũrata ũthondekagwo rĩrĩ, ingĩmenya Ngũgĩ nĩ kĩ akorwo interested nakĩo rĩ, I'll have that conversation. Ta rĩu atumia nĩ mathiaga mathiko na mũtumia nĩ akũragia, ta rĩu ndagĩtarĩ, mũtumia waku ũngĩthiĩ mathiko, tuge mwĩranire atĩrĩrĩ, ta rĩu mũthenya wa Tuesday na heane pole. Pastor Sir James nĩ atigĩtwo nĩ brother yao. Oi. Twĩ kũrĩa gathĩnja mathiko. Wambui wa Wanjĩhia, nĩ njũĩ nĩ mũmũĩ, ũrĩa wa Kĩgoco FM, nake nĩ atigĩtwo nĩ baba wao. Aya mathiko me mwena ũngĩ wa rũgongo, ningĩtũma mũtumia wakwa athiĩ kwa Wambui, riboti ĩrĩa ekũndehera na niĩ thiĩre gwa Pastor Sir James, tondũ nĩkuo ngathiĩ kũrĩa gathĩnja, anjũrie mathiko maya kũhanaga atĩa, nĩ tũthikanire. Ah, ithuĩ arũme tũthiaga Headline. Headline na twarĩkia. No reke ngwĩre, rĩu arenda ndĩmwĩre, rĩu reke ngĩkwĩre, gũkire andũ ĩ. Ona harĩa andũ marĩrire, ona he ciana tuonire tuona. Ũcio wakuĩte rĩ, hena mũhiki umire kũu. He mũhiki Na ũrĩa ũrĩrire. kũgambaga harĩa thutha. He mũhiki wanũkire. Rĩu wĩ mũndũrũme tondũ ũhota kũheana nawe waheo tiga kũrenga. He mũtumia waku ndagĩka 5, ũrĩa ndagĩtarĩ agũtwĩraga ndagĩka iria mũndũ atengaga cia kũhurũka rĩ, tengera mũtumia ndagĩka 5 na 10 akũhe kamũcene ga itũra. Nĩwagweta rĩtwa tenga ũrĩa ũrahahũra andũ. Ukainũka ũkamwĩra leo nimetenga. Nimetenga. Nimetenga kiwango cha dakika 10. Ukaheo ndeto Intentionally. icio. Ukaheo ndeto icio. You have that conversation. Noguo niguo ũrata ũthondekagwo. Ngũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ, andũ merutanĩrie, gũtirĩ kĩhiko kĩngĩakwo nĩ mũndũ ũmwe, ona akorwo nĩ Gũtirĩ. mũtumia wakaga. If one person ndĩraka mwena ũyũ ũkamomora mwena ũyũ ũngĩ, mũthenya ũmwe no nganoga na Good. ndathiĩ nĩ nganoga. Ndagĩtarĩ, tũgĩũka kũrĩ we tondũ ndĩrenda wĩciragie atĩrĩrĩ, then kwĩna mũndũ ũrũme ũratũrĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na akona atĩ yes, you have a very good conversation, na ndĩrenda gũkoma gũgĩka ũguo kĩhiko-inĩ, na onoguo pastor Sue aroiga nĩ ngwenda kũhe mũtumia wakwa service njega, but I'm unable gwĩka ũguo rĩngĩ, either ndĩna rũni, mandacu ciakwa nĩ ciacokire thĩ. Nĩ tũgũka hau nĩgetha ũtũteithĩrĩrie. No njĩtĩkĩrie nyambe heane ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi 300,000 kwĩ mũhotani witũ wa mũthia. Ngwĩrie rĩanĩrĩra rĩakwa rĩa mũthia nĩ rĩu. Mũndũ woire thimũ yake athi kwa Mpesa, athi kwa Mpesa, athi gwa Paybill, athi gwa Paybill andĩka 91 91 55 account name, ekĩra kameme. Arĩkia gwĩkĩra kameme, ekĩra ciringi 99, ekĩra ciringi 99, ekĩra okay. Chamo tũnengere mũhotani witũ, tũmũnengere mbeca nĩgetha ekĩre mbeca ciake. Na mũhotani witũ is Cyrus Kariuki. Cyrus. Cyrus. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ona niĩ ndĩ na ũru ĩ. Ndagwĩta na ihenya kuma gũkũ gwa kameme ĩ. Nĩ ũkũingĩrĩte thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩtagwo Ndumu na Roto. Ĩ, Paybill 91 91 55 nĩ You are, ngũthĩte. you are right. We nĩwe mũhotani witũ wa mũico wa ciringi 300,000. Yeah. You are the one. Congratulations. Thengiũ mũno ĩ. Thank you, thank you. Ndokĩra kũmĩoya. Ĩ rĩu ũke rĩu mbeca rĩu nĩ ciaku ĩ. Ĩra mũtumia ite gĩtheri. Thengiũ mũno. Asante sana, thank you. Ndũgetĩkĩre gũkoma gĩtheri na gĩtheri nyũmba ĩmwe. Thank you, congratulations. Ũtamarithĩtie ndatiga kũhanda angĩkorwo ndũnagĩa na opportunity ya kũhotana na Sunday mũthenya ũngĩ na mũndũ nĩ wa mageria maingĩ mũno. Then can we encourage these men? Yes, I want to have all that conversation. Nĩ ndĩrenda gũtuĩka a man in my own home. Ngwĩka atĩa? Ũndũ wa mbere, challenge yumaga kũrĩ atumia. One, mũthuri waku kana mũndũ o wothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩremwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda atĩ kuga ũmũthĩ ndĩrathiĩ nemwo, atĩ ũmũthĩ no ngũthiĩ ndagĩka 1. Gũtirĩ, othe mangĩenda mathiĩ ndagĩka 50, ona ndagĩka harĩa ũgũkwĩrĩra stop. Atuĩke we rĩu we wĩra wake nĩ wa kũrũgamagio. Akeragwo, hey, nĩ ũguo ndaigania. Ũguo nĩguo mũthuri wothe ũmbĩtwo na nĩguo angĩenda. Ũguo nĩ kuga atĩa? Mũthuri ũrĩa ũtarahota nĩ thĩna enaguo. Na ndũngĩhota gũthekerera mũndũ wĩna thĩna kana Mũndũ ũcinũre mũrwaru. mũndũ, ũcinũre mũndũ mũrwaru. So let people understand, kana atumia aitũ ma understand. Secondary, niĩ nĩ njĩraga mũtumia, rĩrĩa mũthuri waku athiĩ ndagĩka 5 kana ndagĩka 1 a ejaculate kana ita, akoragwo arĩkĩtie. Kabisa. Ũguo rĩrĩa ũramũruma, we nĩwe ũkoragwo wĩna hathara, tondũ we nĩwe ũtanahingĩrio mabataro maku. Ũguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba kũ embrace ndagĩka icio nini, seconds. Ũgũcoke ũmwĩre, my dear, na, kaĩ nĩ wakĩgeria, no kaĩ, niĩ kaĩ ndinagĩkinya ĩ. No, nona, ndũkaga ũguo ũgatandĩka wega. Ngwĩciria ũmũthĩ wĩra ũkuma na stress. No ndũngĩũka wĩre mũndũ atĩ, hi, nĩ ũthire kũmbana, nĩ warĩkia, nĩ waninĩra. So, ũgakora Wahaka kaũndũ gĩko. kau, mũndũ ũcio nĩ ambia kũmboeka nĩwe. Nĩ tondũ ena thĩna, na challenge ĩrĩa enayo rĩ, we ũrona tarĩ we wĩrehereirwo. Secondly, andũ nĩ wega ma understand, gwĩka masturbation ti solution. Rĩu nĩ ũrakora, na rĩu ĩno nĩ challenge, na ihiko-inĩ. Ũrakora atĩ mũndũ nĩ enda gũtuĩka faithful mũno, mũtumia wake nĩ ake nĩ ohanda, nĩ eyohora, na nĩ arongithia. No mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ na time ya gũkorwo agĩkenera kĩhiko. Mũndũ ũcio agathiĩ gwĩkenia. Akoragwo akĩ affect the copper nervous tissue ciake, iria cingĩkorwo cikĩ affect sensory nerves ciake, agĩe thĩna wĩtagwo hypersensitivity. Na thĩna wa hypersensitivity nĩ thĩna wĩ thoni mũno, tondũ tugaga mũthuri ũcio ahutio nĩ rugarĩ tu wa kĩga kĩa mũtumia, agakorwo arĩkĩtie. Thĩna ũcio ũngĩ nĩ thĩna wa premature ejaculation. Mũndũ ũcio araikara ndagĩka 1 2 akarĩkia. Thĩna ũcio ũngĩ nĩ low libido. Ũgakora mũthuri ũcio arĩkia Ona ũtinde ũkĩmũhamba atĩa kana ũmũhe mburonjo, Ndangĩũkia. ndangĩũkia. Ũguo ũgakora mũndũ ũcio nĩ ambia kũgĩa ga challenge kana nĩ agĩa stress. So that issue, nĩ wega ũgakorwo ũgĩikara na mũthuri waku na ũkamwĩra, "My dear, na nĩ ndĩrona kwĩna gathĩna ĩ, na nĩ ndaigua ndagĩtarĩ Chris Wambui rĩ, no ahote gũgũteithia." Ũraiga andũ Hihi matige no kũnyonga. Ĩ, Hena ma, mũndũ nĩ araiga- matige hena mũndũ kũnyonga, aiga ma. atĩrĩrĩ, Ĩ. ndagĩtarĩ, reke andũ makene. Oi, ma. Mekenie. Hena mũndũ ũngĩ ũranyandĩkire aiga atĩrĩrĩ, kunyonga ni lazima, bora usibadilishe mkono, huyo ni umaraya. Kunyonga nĩ kuga atĩrĩrĩ, Maranyoka kũnyonga ni makanagia ta thenge ũtukũ. Tarĩu, okay, ugo wega. Makanie, makanie ndagĩtarĩ. Tarĩu he mũthuri wa mũtumia wahũrĩire akĩrĩraga, akĩnjĩra mũthuri wake ndakona bata nake, no nĩ aiguaga mbabu mũthuri wake akenete, akeyũria atĩ nĩkĩ niĩ ndekire itangĩkenia mũthuri wakwa ũũ, ona angĩũka harĩ niĩ ndangĩnina ndagĩka ĩmwe, no nĩ ũigua kũu mbabu ũrĩa akenire. Ũguo ũgakoraga challenge ĩyo ĩho ihiko-inĩ, na mũndũ ũcio nĩ ũndũ wa addiction, mũndũ ũcio rĩu nĩ ekaga kaũndũ, ũgakora he ũngĩ atĩ marĩkia gũkenania na mũtumia wake aumbuthũkaga gũthiĩ mbabu, no ndathiaga gwĩthamba, athiaga kwĩrĩkĩria. Nĩkĩ? Tondũ nĩ agĩire habit ya gwĩkenagia. Rĩu challenge ti ĩyo, challenge nĩ effect iria ciũkanagia na maũndũ macio. Ũgakora mũndũ nginya kĩga gĩake nĩ gĩakunderire. Mũndũ ũcio agambagia gũkwĩra, "Ĩhĩ, we nĩwe wanenehire, niĩ ona ndiũĩ nĩkĩ." So challenge icio ciho. Ũkaigua mũndũ ũgatĩ kuma waciara, ũgakora mũndũ mũtumia arakwĩra, "Eh, kana kwĩna nda, ndiũĩ eke operation." So ũgakora those challenges ciho. Mũthuri nake agakorwo nĩ ambia gũkorwo ambia, andũ aingĩ, athuri aingĩ, haha nĩho challenge yũkaga, rĩrĩa mũthuri ambia kuona nĩ aremerwo nĩ performance yake, ambagia kũra mũciĩ. Na kũrakara. Ũkaigua mũndũ ũcio ndaraikara mũciĩ. Mũthuri ũcio ona nĩ igua orio gĩciko agakũma mũtumia, ũkarigwo atĩ, is that man Marakara. okay? That anger ĩkoragwo that distance. Ta rĩu njĩraga mũtumia na mũthuri, ũngĩenda kũmenya kĩhiko gĩaku nĩ kĩrakua, the tone will tell you. For instance, ndũngĩhota gũcauti wĩre mũndũ nĩ ngwendete, no no ũhote gũcauti wĩre mũndũ nĩ ũmũthũire. Nĩkĩ? Tondũ the closeness ya andũ yũkanagia na ngoro. O ũrĩa ngoro ya mũndũ na wendo wa mũndũ wĩ hakuhĩ, ũguo noguo ũrĩaragia na low tone. O ũrĩa mũmenaine mũno, ũguo noguo ũrĩcautaga. Ũguo nĩkuo ndakwenda gũkwĩra atĩ ũngĩgakorwo mũthuri waku nĩ aragũcautĩra kana mũtumia waku nĩ aragũcautĩra, nĩ ambĩtie kũ move on kana kwehera kĩhiko-inĩ. Ũguo ũndũ wa mbere nĩ ũngĩkorwo nĩ ũramũbata kana nĩ mũrabatarania, kĩndũ kĩa mbere nĩ kũ attack, ũmenye atĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma. So for that reason, nĩ tũgũkorwo tũgĩ solve the cause, gĩtũmi kĩa andũ gũkorwo mandaco makĩgwa. Secondly, nĩ tũgũkorwo tũgĩ prevent ihiko nyingĩ kũgwa, tondũ ũndũ wa mbere, ta rĩu no ũkore atĩ mũtumia wake rĩ arĩ na infection, magĩthondekwo, nowe athondekirwe ehithĩte, nake mũtumia nake akĩgwatia mũthuri, mũthuri nake akĩmũgwatia. Ũgakora mũciĩ ũcio wĩna infection, na nĩ kũra infection nĩ citũmaga performance ĩthiĩ thĩ. Ũgakora kũndũ kũu rĩ, mũthuri ena diabetes, diabetes nĩ ĩtũmaga Mũthuri athiĩ thĩ. Mũthuri athiĩ thĩ, no mũtumia ndara understand, aramũtuĩra atĩ ena mũbango wa kando. So twenda kuga atĩrĩrĩ, performance no nginya ĩkorwo ĩho nĩguo kĩhiko gĩkorwo gĩkĩrũgama. Na performance ya mũthuri waku ĩngĩkorwo ti njega rĩ, tiga kũthiĩ kũmwe, tiga gũthiĩ kũmũgũrĩra kana kũmũboci, kana we mũthuri wĩ hau gũthiĩ kũgũra Viagra. Nĩkĩ? Tondũ onacio no cirĩkũrehera mathĩna maingĩ. Na nĩ ũrakĩigua thikũ ici rĩ, challenge ya athuri nĩ ĩmwe, mũndũ ndara perform gwake, ndara perform, no atwe gũthiĩ gwĩkenia, arathiĩ athiĩ gũthiĩ kũ risk maica make na nginya mũndũ ũtangĩmũguna, na nĩkĩo ũrakora marakwĩra rumu. Gũtirĩ ũndũ kaigua atĩ mũndũ ũnyuire Viagra akwĩra gwake, is a rare case. Ona ndiũĩ kana Aya. nĩ kũrĩ gwakorwo. Ona gũtirĩ Othe gwakorwo. maguthũkaga kũrĩa ũguo. Nĩkĩ? Tondũ we rĩ, wa agũkenia ũmũthĩ wega rĩ, rũciũ no ũkamũria atĩ, "Mbona leo si kaja?" Ũguo arĩbocagwo gũkorwo akĩnyua kĩ kaingĩ. Ũguo nĩ ũndũ nĩenda kũ relieve that urge kana interest rĩ, agũthiĩ na mũndũ ũtagũkorwo ena history yake, agathiĩ agekenia, agacoka agacoka, no effect icio rĩ, cigũkorwo nawe gũkũ affect tondũ performance yake Ona ĩgũthiĩ ndĩ thĩ. ndagĩtarĩ, nĩgetha moke makuonere gwaku wabici, ta mahe namba na mere kũrĩa ũngĩonekana. Ah, clinic-inĩ citũ tũkoragwo mwena wa Naikuru, Naivasha, Keno, Kitengela na Nairobi ya Commerce House. Namba citũ cia thimũ nĩ 0721 500 900, 0721 500 900. Hakikisha wĩ hau wĩna mathĩna o mothe, nginya ma gũtirĩ, actually mũndũ mũrwaru ndangĩhota gũ perform. Ũguo ndũgetĩkĩre atĩ gũthiĩ gũkoragwo atĩ ũrathiĩ minjĩtĩ kana gũteng'era ũhoro wa mandaco. Na ta rĩngĩ wĩna mathĩna ma ulcers kana arthritis, ũka tũgũthondeke mothe na nĩ ũgũteithĩka. Yeah. Thank you Dr. Buru, nduge horo tũrĩkĩrĩrie. Thank you, nĩ ndacokia ngatho. Ngũgĩ, thank you, thank you Dr. Chris, thank you Pastor Sue, nĩ ndakena. Ngwĩciria mũndũ wĩ matũ nĩ aigua. Mũndũ wĩ matũ ndangĩaga kĩndũ eyoera. Ndĩmũcokerie ngatho mũno mũno, na arĩa itanahota kũgeithia, Dr. Phil wĩ kũrĩa Naivasha, andũ arĩa othe matwĩrorera, mũrĩ aingĩ, mũrĩ aingĩ mũno mũno mũno, nĩ tũmwendete mũno na nĩ tũkenaga mwĩ rĩrĩa mũratwĩrorera na mũgatũthikĩrĩria na mũgatũ support. Njĩtagwo Pastor Bull, Ndegwa Bull, hunjagĩria mwena wa Ruiru harĩa bypass, na nyonaga andũ one on one mũthenya wa Wednesday nĩgetha oka tũkaranĩria, tũgakorwo na time. Ũngĩhũrĩra namba ũnjĩre nĩ ũkwenda gũka, at least hote gũkũiga thĩinĩ wa appointment ya mũthenya ũcio. Nĩ very very important. Na njĩraga atumia, onakorwo mũthuri waku nĩ aregire gũka, ũka we wambe ũteithĩke. Mũndũ ũmwe angĩkorwo ateithĩkĩte nĩ ahotaga, mũndũ ũmwe mũgĩkorwo mwĩ ndoro-inĩ inyuerĩ, ũmwe angĩcomoka nĩ amenyaga either nĩ niĩ ngũmũruta kana nguga mbu nĩ aratonyerera andũ angĩ moke mandeithie gwĩka atĩa. So when you come, nĩ tũgũteithagia thĩinĩ wa counseling. Tugaga andũ erĩ mangĩrega gũka, we empower one person nĩgetha akahota kũmĩki matua mega ma gũteithia mũndũ ũcio ũngĩ kana gwĩteithia. Koguo ngoragwo kuo every Wednesday. Mũthenya wa Sunday, njokeria andũ a kũrĩa PCA Canaan ngatho, nĩ ngakorwo kũu mweri 6 mweri ũyũ ũroka. Mweri 6 mweri ũyũ ũroka twĩna Singles Connect, mũcemanio wa kũnyitithania andũ na kũmahoera na kũmateithia kanitha-inĩ, nĩgetha andũ mũndũ amenye nĩkĩ kĩragiria ngĩe mũndũ, na nĩ atĩa ingĩka ngĩe mũndũ, na nĩ itemi rĩrĩkũ rĩu rĩngĩ ingĩteithĩrĩria na kũu mũndũ ũtahota kũgĩa mũndũ. Mweri 6 kũrĩa kanitha-inĩ Jesus Elevation Center. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 151 743, 0721 151 743. Social media ciothe nĩ Ndegwa Bull: Facebook Pastor Ndegwa Bull Kenya kana Ndegwa Bull Kenya, TikTok Ndegwa Bull, YouTube Ndegwa Bull. Ngai witũ ro mũrathima, na mĩciĩ itũ nĩ kwĩhanda twaiga Ngai mbere ona gatagatĩ na maũndũ-inĩ mothe. God bless you so much. Thank you so much, asante sana Reverend James Wambogo na mũtungatĩri Masin mũratwĩrorera. Thank you nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera. Pastor Sue, rĩkĩrĩria nĩgetha tũkĩrĩkĩrĩrie. Ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ mũndũ wothe wanjanĩirie na ithuĩ na arĩa mokĩra gatagatĩ. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria maũndũ marĩa twatarana ũmũthĩ, na wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ maũndũ macio mothe twathoma na marĩa tũkoretwo tũgĩthoma tũma put into practice nĩgetha tũgĩe na relationship njega na iko citũ ikorwo cia kũrũgama. Niĩ ngoragwo harĩa Kasarani, Kasarani handũ hetagwo Kasarani Seasons Stage, he thibitarĩ ĩtagwo Clay City Medical Center. From Monday to Monday hau niho ũrĩ ngora obici ciakwa cia counseling, gũthondekana. Ũngĩkorwo wĩ hau wĩ mũrwaru, mwana mũrwaru, mũthuri mũrwaru, mĩrimũ ĩno ya kawaida ona mĩrimũ yothe ya mandaco, nĩ tũthondekanaga. Mũndũ wothe wĩna thĩna wa mũkio, mũndũ wothe ũitaga na ihenya, mũndũ wothe ũremetwo nĩ kũrũgamia, atumia arĩa matakinyaga, ũkaigua ũrekwo na gũtirĩ ũndũ ũraigua, ũrĩ o hau tu mũthuri no kũnoga, ũka nĩ tũgũgũthondeka nĩgetha tũ coordinate meciria maku na kĩga gĩaku nĩgetha ũhote ku enjoy sex. Mathĩna mothe ma involvaga sexuality, mũkio, sex, vagina, penis, maũndũ macio mothe nĩmo tũrutaga wĩra. Mĩrimũ ĩno ĩngĩ yothe ma pneumonia kĩ, nĩ tũthondekanaga hau City, na woka nĩ niĩ ũgũkora na mandagĩtarĩ mangĩ nĩgetha tũgũteithie. Namba yakwa nĩ 0712 265 746, 0712 265 746. Ĩyo nĩyo personal number. Wahũra namba ĩyo nĩ tũkũnyitana na tũhote kũbangana. Social media ciakwa ciothe nĩ twatwa Su Mũnene, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. No ĩyo noyo namba ĩrĩa ũngĩhũrĩra ũngĩenda seminar, ũngĩenda kũnjĩta handũ twaranĩrie, njarie atumia, athuri, ciana, ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũngĩnjĩta. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Ino ndĩracimairwo tondũ rĩu ndĩrona ndagĩtarĩ aikarĩte ũguo kĩheano kwanja wa gweta mũkio agakira ũguo nĩ ta nĩtetei roho mũtheru aikũrũke tũhoere. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe witũ, nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Mwathani, thengiũ nĩ gũtũhe show njega thĩinĩ wa Kameme kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩrĩro. Maũndũ mothe, Mwathani, marĩa twaria, twahoera mũthikĩrĩria witũ ona ithuĩ, Mwathani, maũndũ mothe marĩa twarutana tũhote kũmeka na nĩgetha famĩlĩ citũ na ihiko citũ ciĩrũgamie. Nĩ ndahoera mũndũ wothe ũraruta wĩra, mũndũ wothe ũretha wĩra, na mũndũ wothe ũrenda kwanjia biathara, atĩ Mwathani witũ, mweri ũyũ wa 9 nĩ ũgũtũtheremia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twakoma ikuũ ciothe iria ngoma angĩkorwo abangĩte kana mũbango wothe wa ngoma igũrũ rĩa athuri na atumia na ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtũgitĩre, Mwathani, no tuonekanĩre, Mwathani, tũkiumagara nĩgetha twethe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, Ngai witũ. witũ, twarane na ũtũtongorie makinya maitũ. Nĩ twarathima ona Kameme kuma producer na andũ othe arĩa mainvolvĩtwo thĩinĩ wa Kameme, nĩ twamarathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ twerathima ona ithuĩ tũkiuga maũndũ maitũ mathereme na mone wega. Nĩ wega Ngai, nĩ tondũ wĩ mwega na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Amen. Thank you so much nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra o rĩngĩ, tũcokagia ngatho cia mwanya mũno. Thank you. Joe, I know is a very great sacrifice gwĩtĩkĩra kuoneka being on a Sunday. Yes. Nĩ tũcokagia ngatho cia mwanya. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya we wĩtĩkagĩra gũtwana hamwe na ithuĩ na tabara ya kwĩbanga. O rĩngĩ nĩ ngũcokagĩria ngatho tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ na magatũma tabarĩra ĩno ĩkorwo nĩyo ĩratongoria gũkorwo ĩkĩrorerwo ũhoro wĩgiĩ mĩciĩ. Ngamũcokeria ngatho. Nĩ nyonekaga Facebook Ngugi wa Karanja MC official, kũu nĩ ũkũnyona. Wathiĩ YouTube nĩkuo ndindaga kuma Monday to Saturday, Ngugi wa Karanja MC kũu guothe. Ngamũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Njoe mweke ũyũ ngwendithĩrie ũtukũ mwega wĩru ndathimi cia Ngai, na arĩa othe matũma mũthenya ũmũthĩ ũtuĩke wa kũgacĩra, Ngai amarathime. Mũgĩe na ũtukũ mwega, tũrĩ mũthenya wa Sunday Ngai yenda nĩ wega. Thank you so much, asante sana.